Wabine watigire mitwe ona emena ruwe no Kenya aria twakinyania nikabaikare omuthenya ngombera ona nire ujitekiria kuga nyamu ni endio ogo Kenya ni kwendio reke endio ndaigua rugano ruma na muhia wa Maina na rugano ruru rukoretwo kuo ni hari hindi hakinyire committee kana task force ya kahua yatongoragio ni Professor Care ikiumana no horo ati ni gukwendwo DSS hani haria hetagwo direct settlement ati wona watu wara kahua gaku haria kenderio ngora twarite kilo 10 ukanjagia kurihwo kilo 10 kahua wa mbere kaguragwo na $1 na nigetha kagurwo na $1 yo ni cenjagio na ndungimenya yacenjia tena hau niho ringi mbeca cithiaga uguo ukaigua ni ciorira hari mbeca ciorira gitagati-ini kiu $1 yacenjio gutire murimi oronomwe hindi ria yothe Oparanya akoretwo wagithie uri wauga ni arenda DSS number 2 riria yatwikire ni gwikirwo minister kana CS uria wariho witagwo Munya ni abire kumirugamia suspend tondu ni onire ucio ni urimu na ndurateithia murimi wa kahua riu thirikari iri kahinyiririe igakinya handu ikauga nginya ni watho uroiga uguo na gutire watho wa kahua muhitukie riu ri nyamu na ithe to tukiugire yendio aria methe-ini mathiete gukoma na jurie ugikorwo maundu ma kahua marendo ma address murimi wa kahua ari na murimi wa kahua ni arauga ndarendo uri kana kwe watho kana gutiriri na githiti wambe wathikire mwene murigo ucio uyu niwe urarima niwe urahura kahua dawa niwe uratwara factory niwe urathambia niwe uramanage kahua kau na ni kindu giake na ni arauga ndikwendo na ni arauga ni ndiaugite o na ni arauga thina wakwa kahua ini ti uyu ungicoka utwike uratinda ukimuringiriria ni kai thirikari murenda atia ho ingiuga nyamu ni endio na mundu ngiona mundu gwitwo kagucia niwe ukoragwo ari mubunge wa Mukurwe-ini ni amwire ndiramwetha tondu na kungikihotekeka no nyende tukorwo nake ha mitambo-ini muthenya wa rucio tondu ni nie ngakorwo ndi guku muthenya wa rucio nigetha tugakorwo tukimurika ndeto eno hamwe na ingi nyingi tondu irigo gikinya hau no tuone hari undu utaraingirana undu wa gutinda mundu agithingiririo na ndarenda na ni madarenda ri hari undu utaraingirana. Like, how is it even anybody's business that I'm a chick of Vox walking? Aki this life. It's compare whether you like it or not. They don't even know. I've been planning on getting a new moti. I'm on my toes, babe. Hey, they're about to be shocked. My employer has a deal with Coop Bank's pre-owned car finance to upgrade our lives with some new wheels. First of all, my employer is too late. But also, I'm about to blow Coop Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi no igwete ciĩgie Jumia nĩ ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ nie njĩtagwo Moses Ngigĩ Faida Tupu. Mathako ma kũhũra gatarũ mũiko na marĩa maratabanagĩrio rũĩ-inĩ rwa Thagana kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marĩkĩtie gũtirihwo na kũrĩa timu ya bũrũri ya Kenya ĩratugirwo na mindira ya thahabu thutha wa kũiyũkia ũhotani ta ũrĩa Victor Kinothia
aratarĩria. Muthenya wa muthia timu cia gĩtarũ kĩa Afrika igĩtiriha macindano ma kũhũra tũtarũ mũiko rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a, mbĩtĩka iria irarĩ cia mbere Kenya gũthagania. Timu cia Kenya cia arũme na airĩtu ikĩrirũkia bendera ya ũhotani na gũtugwo na iheo na ngoga cia thahabu. It has not been easy because we can't find girls. Girls are few and they can't do this, but we challenge other girls to come and join us. We are so happy that we have taken the gold home, and we want to take this to other countries, other continents. We want to host this even further. Timu ici cierĩ cionanĩtie njorua na ũhoti mũthako-inĩ wa Down the River ũrĩa no agũthiĩ maĩ-inĩ itĩna rĩa kilomita itanyihĩire 4 na nginya mũthako wa slalom. Na kuna uwezekano sana wa kuleta dhahabu, si katika hali tu ya kukimbia, lakini katika michezo ya maji. Kwa hivyo sisi kama federation tunahitaji sana, tuna thirst kubwa ya kuleta medal ingine ambayo si ile tunajua ya kawaida. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangina ũrĩa wĩkinyĩtie akĩgathĩrĩria timu cia Kenya na kuga thirikari ya President William Ruto no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra taranda na iheo cia andũ ethĩ. So federations, they run and manage their games. So for us as a government, we have a responsibility to support. When we support federations, we are supporting our talents. And today, when we are here with the Kenya rafting federations, it is their responsibility to organize these events. Sometimes they go ahead and get sponsors apart from the national government. But in this case, they requested that we support them, which we did, in addition to the few others who came on board. Rĩu timu ici cia Kenya itanyĩtwo gũkanyita itemi na kũrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika mathako-inĩ ma kĩmabũrũri marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Argentina mwaka ũyũ tũrĩ. In October, next October, maybe in the half of October, before the championship will take place in Argentina. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũhungure mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kuria Nancy Kangai aratucorera mbica ya maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia ngucanio iria cirakorirwo cigĩtukũranwo weekend ĩyo kuria macambĩki morĩtie atongoria a kaunti ĩno kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ kĩmathako. Kĩrĩ mĩthako weekend ya thirati mwanya mwanya nĩ ciracemanĩtie njia nini ngũrani kenda kũrima na inya na arĩa kĩrĩ mũthako ũrĩa ngũnjĩrĩte gatagatĩ ka kĩrabu gĩa Karewa na Makũri kĩa nini gĩa Karewa Wandia Chogoria akũnjĩri ba mũthako njũbatarĩrĩtie namna gani ambĩria mbere wĩtagwo atĩa na nĩ mbio gũkenera ũguo wanaingiria ng'ondu tatu wĩtagwo atĩa wĩtagwo Mercy Kageni Barichandi omde nĩ mũbira wa Karewa onkenetie ndĩyake nyinyi wĩtagwo na mũbira wa Karewa bankenia mwana ũmwe tu atuingiria mũbira tukuingiria ng'ondu mbili na ingine tunaenda kuingiria nyinga inkera atongoria baririkanaga jiana ira bagabaretagira mibira ngweji ya kuthaka na kĩrĩa athaki bakiuga Sam Junior ndakagira Karewa Lendi Bareti twiraga ligi ya Kibara Super League twiraga Omde na Makũri FC Betawa Martin Munene muthaki wa Karewa FC game imekuwa fiti to kenawe nego kwenda to netito win the captain wa klabu kya Makũri Betawa Dennis Mutweli. The game was not fair, the referees not fair too. Nonto Makũri team, they have scored a goal. Linesman, by the way, he had no uniform. Na complain na ugate goal. Methani ya mithako kuma Mara Bitakangai Kirĩmu. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ Faida Tupu. Nĩ tuba wa mathako na Ndoro FM. Yes, thaa ĩmwe ndagĩka nĩ 31 nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno makĩria thĩna ũmwe ndanona mũno nĩ thĩna wa kĩraiko. Nĩ kũrĩ andũ magĩtaga kĩraiko, angĩ makamĩta bakĩrĩa ndũrũ na angĩ makamĩta bangi. Na bangi nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe hathara nene mũno tondũ mũndũ wothe ũrahũthĩra bangi ndakoragwo we agĩciria we mwenyewe no eciragĩrio nĩ bangi.
riu ndeto irauga atiriri kuri ndawa ingi iretwo meth ino ni ndawa ya guthondekwo na ni ingirite riu thiini wa mabururi maingi kwanje kanjiriria kuingira kura South Africa kuma hau ni ingirite Lesotho, Botswana, Mozambique, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Uganda ona Kenya ikuo ati ino ni njuru gukira bangi ino ndihana bangi ungirora kaingi bangi kana bangi mundu anyuaga kindu kana habu yo yenyewe agathogota mumera uria umite no ino ni ya guthondekwo na ni ingirite Kenya ni kuratwika na haria na manga muhaka-ini hena labu ithondeketwo ni thirikari nigetha kurora kana hihi nyamu ino eretwo meth ni iraingira ino kuratwika wona yoka ni kunina ciana cito ngakiuria na arikorwo hihi hagikwo kaundui ugikorwo bangi ni yaremire ri ugikorwo ndawa ici nyingi ni nemu ri ino ndigagiuke kunina haria hatigara thina thaemwe ina ndaika 32 ni wega ngwire ati kaingi ni ukoragwo na thina ukaiguaga thendi ni irakunyihira muno ugakoragwo nduri na mbia no ria tene twathiaga bengi ukamba ukeyandikithia maundu no marathi mara mbere macenjetie hari app etagwo Berry ni app iho ingihota gukorwo wa mi download ni gukorwo kiamukira runi rwa kuma ciringi 100 gucoka nathi riu ngiko ni urenda bithi na ihenya kana kaundu gothe kangahiha kana ni urenda mbia Berry app iho ni undu waku ugwika atia toya thimu yaku riu turaria nawe woya thimu yaku ri uingire haria hari Google Play Store waingire haria ha Play Store ni uko download app iretwo Berry app Berry ni BERRY app Berry app wona warikia kwiyandikithia hau riu hau no request loan uheo ngombo ya na ihenya na warikia kuheo ngombo iyo ni ugukiriha okahora kana kurigana uria kuona murikanire ne mbeca iguka M-Pesa-ini yaku hau gucokerere ino itagwo Berry app irio kumiona hau ha Google Play Store. Good morning. Na Kenya bethake rwimbo rwi haha tondu ni rwimbo rungenagia muno kana Tingenda koigwo kiuga ni uguthie rwimbo ruru ni rwa mwarimu James Bogua ona mbere ya ruthakite ngwire guku kwa Inoro ndina mbeca na ndinacio na ni ciakuwe nie ndingiciamukira mundu uri ungiciamukira nowe na nigukorwo ngigwitira kurigana uria ndiramenyithio ni ciringi 100 umuthi no rucio ni ciringi 300 ni urenda 100 rucio ndakwira ni ciringi 300 oya thimu yaku thi hario huragira hario hana gatora hura thimu uhinye *272*1# hana tari kuhura urahura wona wahana tari kuhura urahura hau niho haguka kanyamu getagwo ka-prompt kau niko ugwikira pin yaku wona wekira pin yaku ni kuga ni waingira thiini wa draw ya umuthi na ni nie mwenyewe ngugwitira ciringi 100 ona gutwika rucio ngagwitira ciringi 300 Saturday ni waiguire ndeteire mutumia mwe wa Nyahururu ciringi 1.1 no umuthi ni ngugwitira ciringi 100 no rucio ni ciringi 300 rucio ni ngakwira ningi kwahota gwakwa Wednesday ni kuma 300 uroya thimu yaku *272*1# ukahana tari kuhura urahura wona ka-prompt kau gaguka hau umenye riu ni warengwo ciringi 100 na 100 ni kuga ni waingira draw na ni nie mwenyewe ngugwitira ciringi 100 Saturday ni nguririkana mundu mwendeteire 100 anjirire tagwo
anjirire tagwo mwana wa Ngai ari kuria mwena wa Thika ona rucio ni ngaririkana no ngagitira na ni ndateire mutumio mwe ciringi 1.1 million no umuthi ni ciringi 100,000 rucio niguo ciringi 300,000. Good morning. Ni kuri maundu makoretwo makihanikana no tugukimamurika muthenya wa Wednesday ni tuganyitanira na mundu gwitwo Malala ni umwe wa tongoria a mung'ethaniro guku bururi-ini nigetha nake tukorwo tukimurika ndeto cia giuteti thiini wa bururi witu. Ugima wa mwiri ithuri-ini cigiaga ruo ona ningi nginya joint cigatura. Andu ingi matire mamenya ati ruo rwa githuri to hindi iri urahaya ona kana gukorora. Rimwe mahindi mahaha baru-ini ona hahoguo githuri-ini kana haria twitaga thoracic ona angikorwo hito hau uguo ni heguka hahoguo ukore ati joints ici ni ciagia na thina igagiturai. Mundu agathie kwi ndagitari ukero tathi wone physiotherapist ukarigwo nderwo ngone physiotherapist niki tarekia tutare kiria gitumaga tukamuone Dr. George Kimani haha. Ni wega kuri Ngai na kuri Wambui wa Muturi ni tondu wa kuhe kanya gaka. Ritwa riakwa ni George Kimani Mwangi kuma Thika St. Luke Physiotherapy and Physical Fitness Center. Ndenda kumwariria uhoro wa mahindi na joint cia thorax kana githuri. Ria joint icio ciauma raini na ciagathuka cigatiruka mwena umwe mundu ni agiaga na nyamu itagwo scoliosis. Scoliosis ni kuinwa mamwena umwe na riu uri kuina mamwena umwe joint icio ni citwarite hinya thiini wa mumero na thiini wa nda mwena wa rugongo na thiini wa nda mwena wa rugongo na thiini wa diaphragm mwena wa rugongo. Riu ri uhoro wa joint icio ri ni cirehaga thina wa nyamu itagwo GERD, gastroesophageal reflux disease, na iyo ni takuga atiriri ukaiguaga turaigua kirunguriro na maita marorokana na rugongo. No riri joint icio cingirungwo wega na cicokio raini na nyama iria cinyitagirira ligaments na tendon cimenyererwo na cithondekwo wega, nyamu iyo itagwo GERD, gastroesophageal reflux disease ni thiraga. No ngikorwo ringi ukoretwo ukiheo ndawa ni tondu wa nyamu itagwo H pylori na ndirathira, umenye ati kindu kiria githukite ni joint icio ciena mugongo na ni wega cirungwo wega no hote gucoka kwaga gukorwo ukiturwo ni mwiri na ukirio ni nda mwena wa rugongo na ukiuma nyongo ukigwa tari nyongo na ukaigwa tora hia mumero. Ni wega joint icio cingicokio no thondekwo wega na ni wega Wambui ni tondu wa kuhe kamweke gaka gakwariria muthikiriria. Ngurikiririe ngwire atiriri githio horo ndwa wigwa kuona physiotherapist ni guthie na mbere na kuhona ria keri na gutira gwe physiotherapist ni gutira kwi ndagitari. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Yes, na ni korone ni ndirorio tondu ni ndi mwana grade ino itagwo grade 9 korwo ni ndamenyete ingia mutwarite 844 ni thigithigirie koretwo iho na ndio kana thirikari ni menyaga uria kurathi. Ni hari ndeto ere umiririe irauga ati thukuru ta 3,000 cia secondary itinona mundu no mwe uraicagura tondu nginya system iria iho ya githomo ya gucagura thukuru ona CBC yo yenyewe ni system muciari ataramenya nginya uria irathie. Tariu nie haria ndanakorwo kana haria ngoragwo ni gwatwikite ati ugicagura thukuru 3 cia national no kinya ciothe ikorwo ciumite haria uri county iri uri igicoka ninge gukiwatwika tiguo na njira nguhi ndigwiciria kuri kuoneka kindu kina thigithigi ta system ino ikuo ya githomo. Riu tungirwa ni mweri wa mugwanja na niguo githomo kiracagurwo mathukuru. Guthie gucagura mathukuru urakora nginya kirio ngicagura mwana wewe mwenyewe ona ndaramenya na gutiramenyeka nginya uria wega kungithii. Ngakiuria thirikari iyo yonaga atia githomo ni kuwa githomo tarikio muthingi wa bururi ni gutwika gutiri kindu kia bata na niguo kuri ta githomo no giki ni gikwenda kurorwo na no wega ningi ngwire ati kwina app ingituma ukorwo kiamukira ngombo na njira ya naihenya na app ino itagwo Berry app. Berry ni
BERRY uguthie haria ha Google Play Store ukorwo kiandikithia hau na thutha wa ndagika nini weyandikithia ukorwo gietha ngombo ya nginya ciringi 100,000 riu yoki na gathina ka na ihenya oya thimu yaku uthie haria he BERRY app na waingira hau ni ugukorwo ukiona ngombo na ngombo eno no mione ndagika oro yothe either wi toro either wi mugunda either wi ngari-ini haria hothe uri. BERRY app ni marakumenyithia data yaku kana maundu maria maku ma mundu kiumbe matingigayanwo hari mundu wa gatatu kuma hari we. Ngagikwira riu niwe ugutua itua kana ni urenda ngombo na ngombo iria njega ya na ihenya itari na thigithigi ironekania hau hari app ino yitagwo BERRY app. Mwarimu James Mbugua aca ndoguthie nguririkanie ndina ciringi ciaku 100,000 uoe thimu yaku haria uhuragira *272*1#. Njoke oro hau *272*1#. Ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie tondu ni uroiga ati ni uguthie ni urandigana namenyerete ukoragwo nawe wathie kirĩrĩria mwendwa aca chambura ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie akimake murio na tuirio twangimo ndiagono maitu ndeota cucu niakwire tanjira wathie ukundiganao aca enawe ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie ugituika wakwa tutire nduiki tukimahe kandi kiambeweterere tumete na kandi mone ukiwambiri gaundie aca ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie njogucikirwa nyekiambũragwo tũciye tũciuje twahĩtania nawe twerithie ciana nĩ ũndũ waihĩtia tũngarĩrĩria aca ningenda kuigua kiugano guthie aca ningenda kuigua kiugano guthie Mwarimu James Mbugua rwimbo rwake rwega muno rwitagwo ndingĩenda kuigua ukiugano guthie. Miaka 21 ni weno riu turahingia umuthi kuma riria twanjiriirie ta mitambo ya Inoro FM neno ni station ya utugi notana na nikio ni ndirakwira umuthi ndina ciringi 100,000 rucio ni ciringi 300,000 iria ngagwitira no mbere ya rucio ri nduge na icigana rimwe ni ciaku uhinye *272*1# *272*1# uhane tari kuhura urahura hau ni haguka kanyamu gakwire riu ri ni hakinya handu
ikira pini yaku gwikira pini yaku ni kuga ni wetikira kurengwo ciringi 100,000 na kurengwo 100,000 ni kuga riu no gweterera ni waingira thiini wa draw. Tugicokeria tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Benjamin Wangari nigetha tukorwo tukimurika maundu matiganite na muno makiria maya megie githomo. Na reke ngwire bururi wa Kenya ndigwiciria ni ukona bururi ungi uhana ta bururi wito wa Kenya. Ngororaga ngatheti ngona ni hari thukuru umwe wanjiririo kuria mwena wa Western Kenya. Thukuru uyu kuma riria wanjiririo nduri thitima, nduri principal, nduri mwarimu, nduri rugiri, no ni uria arutwo 88 aya mathomithagio ni aria marikirie form 4 na angi magathomithio ni angi akwirutira. Mundu warikirie kiaga wira niyo mathomithagia. Ni maundu nduri handu hangi ungimona o tiga bururi-ini wa Kenya. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi atiriri eni oyo wathiomo nie ndi mumaku no ningi wa kumakia ne ndi mumakia ne andu atiriri eni oyo ndu umwe gwenda gukumenyithia tha ici gitumumu kingiona ri ikihiguke maitho kindu kiria kia mbere gute ni muti uri uragitongoragia riu nduri na bata ri riu nduri na bata ni akihiguka maitho gitumumu kihiguka maitho na muti ucio twirio giteithithie muti ucio niguo gituire naguo kiringaringaga nigetha kiigwe haria step ire na irima nima no kigarikia kuona muti ucio no ariganira niguo ni andu igana mariganeirwo ni mundu wa manyitire guoko riria matonaga niguo mundu no akiriganiro na kimaringia karui handu no ndacokire kumaririkana nima na mundu akiriganirwo gakikwira atirirwa ndaro ucoko wa kinya muciiri urare mundu wana kuringia handu niguo umucarie na gathimu urire gathimu niguo ona ndara ni indo ciaku tondu no arakiri ona ciake arena ciake arenda ngatho arenda umwire thengio tu ni haria wanyitire guoko ni ndatoborire no riu tiga guteania muti na niguo rahuthiraga riro rari gitumumu ni tondu nducio ni utumite andu aingi muno mage ngatho na mage kirathimo ona muti ucio hari oteagwo ri andu marakibona tu makamenya he gitumumu kirahonire haya tondu teagwo nginya handu hatari kiene ni matakiri ngatho muti ucio no wagirwo kiene wagagirwo kiene biu no gateo handu horu riu ngwire atiriri urore arata akuwi aria muikaranagia niguo ungikona ta mundu arakwagira kiene ri menya ni maitho ahingukire ni maitho ahingukire ahingukire maitho akubatarite riria ri gitumumu ni naru ni arona onire ndira kubatara onire wande guthii gwo gwitaka mundu kau no na nie nguga atiriri Paulo muti ucio na wateo ri ni wega kumenya ou ni uri teithia mundu ungi o ucio ucio kugo na muti ndukatinde ukimaka urirogotwo haria uteirwo hena ungi uroria ungionekera ha hena ungi uratumumarire uretha kamuti kau kugo tige gutinda na kumaka ona gwicokia aca twiriga kunjirio ni muthunjia witagwo Ruka Kimunyi na muhunjia ucio no ahunjie atwirire atiriri nona matunda maciiko haria wahanda ri tiho gethagira nona muembe ungihanda muembe toria ndonire wanyina weru hau no wathiaga gutua maembe no haciiko ri hau wahanda tiho gethagira ukagetha hangi no uhandire onini ni ukagetha okuruini ono hande kwi wandaro ukagetha gwi gathere haya ukagetha gwi gathere kugo ndikanoke ni gwika wega kananoke ni gwika wega tacokera ringi ciugo icio ni cia ngehia hingura reke itumumu ithi na mbere ikionaga no we nawe watuma cioneri ndugecokie haria wahandira itunda tiho gethagira tondu ria ciiko ri tiri ria matunda ma kawaida ni watuma nyinuke na thayu na ndakwira atiriri niguo ni nguritwo ni thayu ona riu ri thiuke handaga thengio muno Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. No muthi ngumenyithia ati kwina mugithi munene muno wa Inoro FM tunyitanire na Safaricom na nikio mahinda-ini maya uranjigua guku tondu Jeff Kuria niwe wagirirwo ni gukorwo akiri guku no nake Jeff Kuria mahinda-ini maya turi riu ni makoretwo marurumitie mugithi ni ukurire guku mwena wa Nyairobi na riu haria hasa ukwanjia ni itura ria Kiganjo haria Thika. Mugithi warikia kuma haria Kiganjo Thika
nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyithagio maũndũ megiĩ Safaricom, maũndũ matiganĩte. Nĩ mũgithi ũcio nĩ ũgũthiĩ harĩa Keno. Wĩ harĩa Keno, eterera iheo kuma gwa Safaricom. Wĩ harĩa Maragwa, kuma Keno nĩ Maragwa, kuma Maragwa nĩ Mũrang'a. Wona mũgithi ũcio wahetũka Mũrang'a, ũkwĩhiũrĩria harĩa hetagwo Mũkango. Ũkwĩhiũrĩria na njĩra nguhĩ, ũgũcoka na thutha ugerere kwa maĩ wambate Mũkango, nĩ ũkũrũgama harĩa Karurĩ, ũthiĩ Koimbe, nĩ ũgũkinya Kangema, nĩ ũgũkinya Kĩrĩa-inĩ, na mũico nĩ ũgũkinya kũrĩa Othaya. Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato, Mark George, Munai, Mwala na Vincent Atea nĩ magũkorwo kuo. Ũngĩkinya handũ korwo ndũrĩ waigua nyĩmbo mwaki cia Tony Young, thiĩ mũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũgithi mwaki wa Inooro FM, na harĩ mũndũ ũranjũria atĩ mũciĩ wauga atĩa, mbeca ciĩkuo ciringi 100 iria niĩ ngũgwĩtĩra *272 *1#. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, rĩu kuma hau nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ ũkũrengwo ciringi 100 *272 *1#. Ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra. Benjamin kwĩrwo atĩa? Yes. Ndio mwe warĩa ega. Yes. Na ngagĩcokia ngatho tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha ndĩhĩte mbeca cia gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ. Yes. Nĩ kũiguĩrwo tha nĩ mũmbi wa thĩ ĩno. Rĩu Benjamin rĩ, mĩaka nĩ 22. Mĩaka 22 kuma rĩrĩa twamemerekirie rita rĩa mbere gũkũ Inooro FM ciwo tuginotana. Na nĩ ngũririkana gwakĩirio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Na nĩ twakenire mũno. Ona gũtuĩka nĩ tũkaigua nĩ atĩa kaĩ no tũgũtoria tondũ kĩharo kĩo kĩarĩ nene hĩndĩ ĩyo. Nĩ tũigua no tũgũtoria. Na nĩ ũkĩmenya Gathoni wa Mũcomba nĩo mambĩrĩirie rũcinĩ na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Yes. Kamau wa Kang'ethe akĩmathoma. Na Gathoni wa Mũcomba nĩwe wathomire mohoro. Na Gathoni wa Mũcomba nĩwe wanjĩrĩirie mũthenya wa mbere. Ũcio wa mbere akĩhingũrĩra microphone akiuga gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Yes. Na nĩ tũrĩ kũmemerekagĩria na Gĩkũyũ. Rĩu nĩ mĩaka 22. Mĩaka 22 nĩ njiguire atĩ korwo nĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie university. By the way, korwo nĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ agĩrĩkĩtie university. Nĩ njiguire akiuga nĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ agaikia kura 2027. Mũndũ nĩ Gen Z. Yes. Rĩu tũrĩ andũ akenu mũno. Na nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ thiriti ya Inooro na thikĩrĩria. Thiriti yo ndũngĩmĩoya no hũthũ. No ugire wendo ũcio nĩ mũnene na nĩ mũrikĩru na nĩ ũrĩ na mĩri. Tondũ ti gũkĩagĩrĩra atĩ mũno nĩ ũndũ wa kũiga mũthikĩrĩria mbere. Tarĩu ndaigua ũkĩgweta ũhoro wa kahũa. Yes. Wa kahũa ũhoro wa andũ kũrĩhwo ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũtarĩ ũraiguanĩrwo. Rĩu mũrĩmi wa kahũa rĩ akaigua no ũguo nĩ ũgwĩta kagucia. Ti ũndũ wa we, ti ũndũ wa kagucia we mwene, ĩndĩ nĩ ũndũ wa mũrĩmi. Kĩu nĩkĩo gĩkenagia mũthikĩrĩria wa Inooro. Mĩaka 22 na mĩaka ĩyo 22 rĩ tukoragwo tutongoretie harĩ redio makĩria maigana rĩmwe iria imemerekagia bũrũri wa Kenya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũtigane na maũndũ macio. Ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ũmũthĩ ta Mũkenya agĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũmũthĩ ũtira ũmũthĩ, na tũngĩmarora ta rĩu ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũndũ ũrĩa wa mbere na wa bata mũno wa gwĩkĩrĩra nĩ kũmenya atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũratũbatara. Amu nĩ njiguaga hingo ciothe na twanoiga haha ũguo na Wanyambura na andũ arĩa angĩ atĩ bũrũri ũthũkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega kwaga kũrũgama magatigĩrĩra andũ arĩa oru makorwo no maroiga na nĩo maratua matua. Yes. Ũgetua atĩrĩ niĩ tondũ nĩ ngũkĩinũka gwakwa rĩ na nĩ ngũrugĩrwo nĩ switi wakwa rĩ, ndirĩ na ũhoro na andũ acio. Kwĩna mũrũrũngano, ndirĩ na ũhoro na andũ acio. Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya bũrũri ũyũ nĩguo witũ na twĩna itemi, na itemi rĩrĩ rĩtingĩtemwo nĩ andũ arĩa mena kũu ũtarĩ ho. Benjamin, nĩ tũthiĩte wega ta bũrũri?
acha tutithiete wega ni wega muno tutithiete wega Wanyambura kwerwa atia good morning mwalimu gutire kauru ndakena ni gukuona yes ona negenaga muno ngikuona nginya wina thuri na atumia mukimurika maundu gwakirwa atia wa mbere na geithia muthikiriria ni kwega muno muthikiriria ngwihoka ni mwega ni arahoka wega rucini ruru gutire na kaheho Nairobi toria kiumia kihituku kirari na uguo ni kuga ati kiumia kiambiriria na urugari mwega tukihoka ati urugari ucio ri niguo tutwarithia nginya muthia wa kiumia na maundu maingi moru matikahanike ni tuthiete wega nawe ungiuga niki twagirirwo ni kumurika umuthi kiuria kiu kuringana na uroria tondu andu aingi kahinda-ini gaka ni metikite ati maundu matirathi uria kwagiriire no riu gitumi hau niho meciria maragayukanira he aria maroiga ni mutitikano wa maundu mahanikire thirikari-ini hituku thirikari-ini iria turi na angi makoiga ati ona kuri na mutitikano ucio wothe tutire na mwerekera wa gwetha kihonia kia mathina maria twinamo na nguciria kahinda-ini gaka ri agikorwo ndi president wa bururi wa Kenya kiria ingika ni kuyukia uigiririki wa gucokeria a Kenya mwihoko good tondu a Kenya kahinda-ini gaka ni matete mwihoko na njira nene na aingi maraikara na maundu meri guoya na ni wega muno ndagika imwe Benjamin bururi ni turabatara kuriukia na ndona thirikari ni ihariirie muno kuriukia na ndagika imwe ni irariukia na kiria gitagwo empowerment thirikari iria yari ho ya bereri ni kwari na Ministry of Planning Economic Planning mubango woria turi no riu ndagika no kwina empowerment na empowerment ni kio kindu kira kirabatarania thiini wa bururi uyu empowerment ni weyo ndingiteithia mundu ira arathi na mbere ewe ngiteithia ateti marageria kwiyendithiriria kuri andu na ndingigiria ateti meke uria marenda no uhoro wa gukuria bururi ndungikurio na empowerment kwanja mundu uri thirikari-ini na manjigwe mundu uri thirikari-ini ndari na gitumi kia empowerment gitumi kiria ari nakio ni guthondeka mitaratara iria yagiriire ya kwagirithia wonjoria na guteithiriria mundu wothe akorwo na itemi hari gukura na kwararamia wonjoria wa bururi kubanga mibango yagiriire tariu ni ukurikana hindi ya ithe wa Jimmy Mutigaire Mwai wa Kibaki aroko mohoro ati ni avagire by 2030 tugakorwo tukinyukitie makinya na hindi yo kwabangaga uguo ni onaga we kuringana na muturire wa umundu uria twaheirwo ni mwathani Jesu mwathani Ngai witu ndangikinyiria miaka iyo no ithui aria twi muoyo mahinda-ini maya ni undu wa gukoroka twendaga kubanga na rucio nikio tuguthie kugura kindu kingiteithia mundu umuthi mugate arie na soda Wanyambura mwalimu ona ngwiciria haria turi kahinda-ini gaka ofisi cia atongoria aitu ni ciageire rukungu rita ria mwico wirega kuona mutongoria wa ofisi-ini ri kabisa ndu wiho we muoyo kabisa kuga riu umuthi ni arokire wa ofisi arora fairo arora maundu ria mahana tondu aingi marauga me field work no field work iria mareka niyo ya empowerment no nginya twambe tucoke thutha tuyuria atiriri riciria riri ria empowerment riokire ri riokire riria uge wa president William Ruto wacambicukite na njira nene gitaru-ini gia gatagati na riu uyu wari mutaratara wa kurehera andu mbeca na kugeria kuona kana ni megucoka mutaratara ucio ni uringite ihiga na njira nene riu tondu ni uringite ihiga kiria magiriire gwika ni gucoka metha-ini kwarira mathabu ma tugucokia gitaru gia gatagati mathagu-ini moteti ma president William Ruto na njira iriku no ti kumagaraga makihuthira mabilioni ma mbeca gwika undu utari na umithio ni wega muno iyo itagwo common sense na atwi na andu andiki a mohoro aya ni andu maturanagia na andu ni andu mari murorere wao murorere utari na nganja murorere kiumbe good morning muhia wa maina ndiona riu ni haririe nigetha ambe atuthomere mohoro na njira nguhi kuma hau no tukunyitanira na andikia mohoro aya andu matari guoya andu maheanaga ndeto kuringana uria hana thiini wa ground nguririkanie ndina mbia ciaku ha turaria horo wa ciringi 100 oya thimu yaku thi haria uhuragira thimu uhinye *272*1#
nĩ hagũka kanyamu wĩkĩre pin yaku. Gwĩkĩra pin yaku nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100 nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ũgĩeterere 100 wona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ũririkane rũciũ nĩ ciringi 300. Good morning. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Wĩici wa mĩtambo ya gũtambia hinya wa thitima kana transformer nĩ ũgũmĩire matũra mamwe ma gĩcigo mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua na gũtiga mũingĩ ũrĩ nduma-inĩ. Nĩ ciĩko icũngĩrĩirio ũhagũku wa ũgitĩri ekinaĩ makĩoya mweke ũcio kũhithũkĩra mĩciĩ ya mũingĩ na magatabania ngero cia wĩici wa mahiũ. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Njũgũna wa Kĩaraho aroria mbũtũ cia ũgitĩri kũhĩtana na ekwĩrwo mahĩtia macio nĩguo kũhukia ciĩko icio kaimana. Nĩ Simon Ngure ũrarũngĩrĩria ũhoro ũyũ. No nĩ kũgĩte na ekinaĩ maroka makaburania transformer ici na horo ũcio nĩ ndũiguĩte Karaũ rĩu ndaigua kinya Ndaragwa nakuo nĩ mathiĩte makabura transformers. Niĩ ngwenda kwĩra ekinaĩ acio na ndĩmahe warning atĩ mamenye their days are numbered. Kĩaraho augĩte thikũ cia ici acio nĩ ndare na koria mũingĩ gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩtambo ĩyo. Tũtingĩtĩkĩra tondũ rĩrĩa wahutia transformer ĩrahe andũ 300 thitima na ithuĩ na mũcira na ajubi arĩa angĩ tũtikomaga tũgetha thitima ici kana transformer ici. Ũcoke ũkagĩa na mũndũ either andĩkĩtwo kana aruta wĩra Kenya Power nĩ ũhoro wa transformer magoka makadismantle kaũndũ karĩa mararora hau nĩ nginya mwĩtagwo copper kaũndũ na matangĩendio na ciringi 100 no maka affect aikari kuma 300 kana makĩria. Nĩ ngwenda kũmahe warning mamenye their days are numbered. Nĩ tũramonitor na tũramenya amwe ao ona makao mahetwo contract nĩ Kenya Power nĩ moĩ ũhoro wa transformers. Koguo ũhoro nĩ tũkũrũmĩrĩra na nĩ in the final analysis nĩ njũĩ nĩ tũgũ catch up with them. Na inyuĩ raia nĩ ngwenda mũtuĩke your own security. Aikari a itũra rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalao nĩo aica ikuhĩ kũhutio nĩ wĩici ũcio thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima mwena ũcio kũiywo. Twakora transformer ĩnjia na rĩu no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna wĩici mũno wa ng'ombe na thitima ĩyo nĩ ikoragwo igĩtũteithia na maũndũ maingĩ mũno. Kũgerera thitima ĩyo tũgakorwo agũteithĩka ithuĩ ta vijana na rĩu ta thaa ici gũtirĩ na ũgitĩri. Tũkarigwo mũici ũyũ aumire kũ, tũkarigwo kana aumire itũra rĩrĩ kana aumire itũra rĩngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma kũraihu amenye itũra rĩrĩ rĩrĩa tũikaraga. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩingĩrĩre ĩtwĩkĩrĩre transformer na ĩtũrorere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ wĩkĩrĩte aikari acio wagagu mũnene makiuga mũtambo ũcio waga gũcokio na ihenya maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũnyamario nĩ ekinaĩ. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya kĩnĩ kĩraiywo rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Thitima yatuĩkire nĩyo maũndũ mothe, nĩyo kuona, nĩyo kũruga, nĩyo maũndũ mothe. Koguo no twende ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ciĩko cia maabitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani na ningĩ gũtharĩkĩra nginyagia andũ matarĩ na ũcuke marĩ mĩhang'o-inĩ yao na ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria ikĩro ngũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mbegũ cia ũrĩmi Wangũi wa Ngĩrĩcĩ aroiga nĩ mahĩtia kuona borithi magĩtharĩkĩra andũ marĩ irabu-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ona mataunĩte watho. Oho nĩ ahingĩrĩirie makang'ethanagĩra na ikundi cia ekinaĩ harĩa mehananagia na arũrũngani na gũcoka gũtabania ciĩko cia wĩici na ũthũkangia wa biacara cia onjoria kĩũmbe. Arĩa merĩtwe mige usalama gũkũ marathi magakora andũ makĩthaka puru makambĩria kũmabũra na mĩbira na mĩtĩ maramabũrĩra andũ. Tiganai na andũ makena ikeno ciao, wachaneni na watu wakae na raha zao, lakini ona mamenye they are also Kenyans na nĩ gũkinya andũ makuga enough is enough, matikareke andũ makinye bao. Tondũ tarĩrĩa ũkĩte we una biathara yaku ĩkabĩbua na we ũtikorwo ũgamaga biathara yaku ĩkabunjwo kiwa indo na we ũndũ na ũru kũna mabetia na twatwara athara andũ bingi mũno. Number 1 watwara athara kaunti yaku
Number 2, watu warathara mwene nyumba iriku na ni alivaga ushuru. Number 3, watu warathara mwene biathara iriku. Number 4, watu warathara andu amandikitwo kundu kuriku. Number 5, watu warathara andu amathia kugura indo ku. Rekei twandamana tutigane na indo ciene, tutikavure ngari cia andu na mathiga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ mwena ũcio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa mĩeke ya mawĩra na gũtigĩrĩra ona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrũmĩrĩra ĩrĩkagwo na njĩra ya thayũ. Njoke rĩu ndĩrenda kũvoya in a very special way gavana witũ wa Kirinyaga ecirie barĩa angĩta youth ma Kirinyaga tondũ they can discuss no tũvote gũsolve issues cia Kirinyaga as the people of Kirinyaga nĩketha tũtikage any economic or political sabotage in our county. Tondu akorwa thirikari nene nĩ neme gũkũ nĩ tũkũremwo kũmeta no maremwo nĩ kũmeta nĩ ndĩrambia kũthiũrũrũka ngũthi word by word and I will talk to our youth na nĩ njũĩ nĩ mekũndikĩrĩria na gũkũ Kirinyaga mũtikona gũgĩcinwo rĩngĩ gũkũ Kirinyaga mũtikona nduka ikiwa rĩngĩ. I cannot tell them nĩ tũĩ nĩ kũũru na kwathũka nĩ kandũ mekaraga ndĩ maketha solution. Ja bũrũri rĩu andũ matanyihĩire 17 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ na mũtino wa Ituĩka arĩa tĩri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Korea mũhuro honge cia kũhũrana na mogwati bũrũri-inĩ ũcio ĩroiga hathara ĩyo ya mbura nene ningĩ ĩragũmĩire taũni ya Gapyeong kũrĩa mĩciĩ ya aikari gĩcagi-inĩ kĩmwe ĩrathikanirio yothe nĩ kĩguũ nginyagia rĩu andũ 11 matuĩkaine kũrĩa marĩ. Ahonokania makiuga namba ĩkuũ yahota kuongerereka no mĩhang'o ya gwethana no ĩrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra hathara ĩyo ya mbura ya munĩko. Andũ makĩria ma 10,000 nĩ mathamĩtio kwao na rĩu methete ũikaro wa ihinda. Ndagĩka 6 thutha wa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM. Ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa biacara-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau nake Werũ wa Mwangi akorwo agĩtũtwara kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora ma indo ngũrani matariĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM no tũrĩa ngũkũmenyithĩtie mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ tarĩki 25 tũgakorwo kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Havens kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũgĩkũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa thirikari cia matũra, maũndũ megiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ũgakorwo ũkĩnyitanĩra na aruna aitũ Jeff Mũngawa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia hamwe na Joseph Wachira makĩaranĩria na atongoria athuri anyiti itemi ngũrani hamwe na mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven kũrĩa Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 tabarĩra-inĩ ya ũtaũku matũra-inĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi no Tana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino nĩ ceceni ya Ũtugi no Tana. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Iciti mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tũgererie taũni gũtũhote kũhũra biashara tũtarĩ na thĩna. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa Wambũri gacui kau gakorwo gekoru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũngawa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kĩnuthia makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ
mĩrongo-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩtũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa mĩmera ya irio na matunda nĩruo Agriculture and Food Authority AFA nĩmekĩrĩire mũkana wendia wa makadamia nja wa bũrũri matarĩ magacĩrithia ikĩro. Ikinya nĩ kũhĩtũkĩra watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 na magetha ma makadamia na mĩmera ĩngĩ ĩrutaga maguta wa 2020. Ndeto ĩno ĩgĩũka thutha wa kũnyitwo kwa makadamia magĩkĩrio mĩhaka-inĩ magĩthiĩ kwendio nja wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Linyiru augĩte muoroto wa ikinya rĩrĩ nĩ gũteithia arĩmi a Kenya na ene iganda. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya NM nĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ rũrĩa rwĩ Mwea, bengi nĩ ĩratanya gwĩkĩra mayũ ma gũteithĩrĩria onjoria na arĩmi kuma kaunti ĩyo gũkinyĩra motungata ma mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gulkan augĩte mathiĩte na mbere kwararamia motungata mao nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa marabatara ũteithio wa mbeca. Ngorono ya wonjoria. Makĩria ma onjoria igana rĩmwe kuma taũni ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu nĩmamũkĩrĩte mathomo kuma gwĩ kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom megiĩ kũgacĩrithia wonjoria wao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ kĩgĩna kambuni ĩno ya Safaricom nĩwe Esther Waititu augĩte mathomithĩtie onjoria icio njĩra cia gũteithĩka kuonjoria kũhĩtũkĩra njĩra cia nenda-inĩ nĩguo gũkinyĩra customer aingĩ. Onjoria arĩa magunĩkĩte na mathomo macio makĩgathĩrĩria mũbango ũcio. And we've done a great combination. We've been able to combine both digital skills around how they can digitize their businesses, which is the core of any technology company, and then also enable them with financial literacy tools, which is what M-Pesa drives. So we're very excited to be here as part of the M-Pesa Sokoni Festival, where we're celebrating 18 years of M-Pesa, 18 years of transforming progress, driving great consumers and also businesses. So this is a very exciting. Na macio moto kuharĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria tukiuga happy birthday Inoro FM ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ndakunyitwo ũgeni twambe tũhiũke thĩinĩ wa thoko citũ tũrorera mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tukajĩrĩria thoko-inĩ ya Keep Left Mall, Joel Kimani wa Njuguna agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma irio nyũmũ mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Mathogora ma irio nyũmũ mwena wa Keep Left mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Moro na Kureso ya rũgongo matariĩ ta ũũ. Njahĩ kiro irendio ciringi 200, ndengũ mũthemba wa Makueni ikendio ciringi 240 harĩ kiro, ndengũ mũthemba wa Special ikendio ciringi 160, ndengũ mũthemba wa Nylon ikendio ciringi 220, kamande gakendio ciringi 300 harĩ kiro, mbazi ikendio ciringi 200 harĩ kiro, mboco mũthemba wa Yellow Beans ikendio ciringi 240 harĩ kiro, mboco mũthemba wa Nyayo ikendio ciringi 200 harĩ kiro, mboco mũthemba wa Wairimũ ikendio ciringi 120 harĩ kiro, gũkũ nacio mboco mũthemba wa Gĩturu ikendio ciringi 130, nacio mbembe cia Ndore ikendio ciringi 350 harĩ kiro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe mathogora ndũnyũ-inĩ kuma mwena wa Keep Left mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Moro na Kureso ya rũgongo. Nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuhingire thoko-inĩ ya Kagio Kirinyaga kũrĩa endia mboga na marigũ matarĩirie ũrĩa maraciendia mahinda-inĩ maya. Mboga nĩ twendi atwagĩra o karati na tũkarehe gũkũ Kagio kuma Kĩbaũ gũkinya Forte. Ati mũndũ angĩinũka atarĩ mboga gũkũ. Marigũ ma Meru marakinya nginya ngiri na rĩu marauma 700 kana 500, na rĩrĩa kĩganda kuma 200 nginya 500.
Ni riboti ya Murikitu Johnson Muriithi. Na macio nĩ mũtukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Good morning. Thaa igĩrĩ nĩ weno rĩu ĩna ndagĩka tu 15 ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Inoro tũnyitanĩire na Safaricom na nĩ mũgithi mũnene mũno ũrĩa wĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mahinda-inĩ maya tũraria nawe mũgithi rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda gũkũra kũrĩa mwena wa Thĩka. Nĩ tũkaranĩria na Jeff Kuria ithaa rĩrĩ rĩngĩ ume kũrĩa mwena wa Thĩka. Kuma Thĩka hau nĩho gũthiĩ kũrĩa mwena wa Keno. Kuma Keno nĩ gũikũrũka harĩa Maragwa. Wĩ Maragwa kũu mũgithi nĩ ũroka na kwĩna mbigĩga cia iheo o gĩtaragĩrio maũndũ maingĩ megiĩ Safaricom. Kuma hau nĩ gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Murang'a Town. Wauma Murang'a Town nĩ gũcoka ningĩ nginya kwa Maĩ. Kwa Maĩ nĩ kwambata nginya kũrĩa Mũkango. Andũ a Mũkango kũu no tũroka mũgithi mũnene mũno. Kuma Mũkango nĩ gũthiĩ nginya harĩa Karure. Wauma Karure nĩ kwambata nginya Koibe. Kuma Koibe nĩ gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kangema. Kuma Kangema nĩ gũthiĩ harĩa hawa Ithaka. Njĩra ya Gĩtugĩ nĩ gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ mũgithi ũkinye kũrĩa mwena wa Othaya. Mũthenya wa rũciũ no ngakũmenyithia wauma Othaya tondũ nĩ ũgagĩthiĩ harĩa Gakĩndũ ũkinye Mũkũrwe-inĩ ũikũrũke ũguo thiĩ nginya kũrĩa Karati. Na good morning rĩu ũngĩkorwo rĩ kũu nĩ ũkũnyitanĩra na Jeff Kuria. Jeff Kuria arĩ hau. Oho nĩ ũkuona mũndũ wĩ hau Mũkũrinũ. Ũcio nĩwe Karwĩmbo Mũkũrinũ. Kuma hau no ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mwala, Inspector Mwala. Harĩ Mũnai, harĩ DJ Mark George, harĩ Jonato, harĩ mũndũ ũgwĩtwo Vincent Atea na Rwĩmbo Mwaki nĩ Tony Young. Rĩu tũnyitanĩre na andĩki a mohoro ngĩkũririkanagia ciringi nĩ 100 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ciringi nĩ 100 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ũkuoya thimũ yaku rĩu tũkĩanjania na andĩki a mohoro ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ũhihinye *272 *1 *272 *1 Benjamin uyu ni yes ndio kana nĩ niĩ ndĩronaga ũru tondũ irari nĩ ndĩracereirwo tondũ nĩ ndĩrathiaga handũ ndĩrakĩrwo nĩ Jeff Kuria ũrĩa kũhana ndĩracoka no ngĩrora Citizen TV rĩ ndĩronire ta ndona atongoria amwe mahi ndio kana ndĩronire ta arĩ na gũkũ thubukia mahingĩrĩrio handũ nĩ borithi ndĩrona ngari ikĩgera kũrĩa irĩma-inĩ ona ndiaugaga nĩ a Kenya ta tũhe rũgano rũu na njĩra nguhĩ mwena wa Nyamburai na unjĩre kana hihi haha noho tũrĩ atongoria acio ũronire rĩ nĩ arĩa tũngĩta mũng'ethanĩro na rĩmwe nĩ hĩngĩcĩkaga tondũ amwe magĩthirĩtwo na kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ hĩngĩcĩkaga rĩrĩa ndĩrauga nĩ mũng'ethanĩro no acio nĩ arĩa matuĩte itua matiranyita thirikari ya William Ruto mbaru kwa ihinda rĩrĩ na mararĩ na kũu matongoretio nĩ mũnini wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo Cleophas Malala na mararĩ thubukia ũhoro wĩgĩmaine na kanitha na macoke meke mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo ya barabara no marakora makiuma kanitha barabara nĩ ĩkĩrirwo mĩgĩko na hau niho rĩu ndĩrona ona thirikari ona nĩ ĩrehithagĩria thĩna hatarĩ thĩna ĩkerũmithia ngui njohe ndũngĩkora ngui yohetwo harĩa ndĩgũtengerio thiũ kamĩra ĩnuma tondũ rĩu rĩ acio marahingĩrĩire no korwo nĩ mararekereirio na no marekire mĩcemanio yao rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene marekaga no rĩu ũcio nĩguo rĩu mũtugo kwa ihinda rĩrĩ wa andũ acio kũng'ethanĩra na thirikari na by the way thĩinĩ wa maũndũ ma activism kana thĩinĩ wa kũng'ethanĩra na thirikari rĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro aiguaga wega mũno rĩrĩa aragio nĩ thirikari aiguaga wega mũno tondu nĩ aiguagĩrwo tha na nĩ onekaga ta ararũa ona rĩrĩa atarũĩte onekaga ta ararũa ũguo na nĩ matuĩte itua rĩa gũkorwo magĩthiũrũrũka na matirĩ na ũndũ ũngĩ kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka mũnene tiga gũthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩendithagĩrĩria kũrĩ mũingĩ wa bũrũri Wanyambura na o hau tũkĩona rĩu nĩ ndĩronire ningĩ rũgano rũngĩ mũthako wa mũbira ũrarĩ na thayũ mũno Duale nĩwe ndĩronire kũrĩa Isiri na ningĩ ndĩrona president akiuga rĩu mbeũ njĩthĩ
aciari nĩo maremetwo nĩ kũmarera na tondũ nĩ maremwo matigĩra birithi birithi ti wereraga ciana ndio kana ng'ano icio ngĩnyithania atĩ ithatũ barabara kau president arenda andũ magerere nĩ karitũ mũno tondũ menyo na borithi rĩ mbere ya aingĩ matuĩkĩte borithi kana thutha wa gũtuĩka borithi marĩ ithuothe thabarĩ citũ nyingĩ cirĩkagĩrĩria itha wĩ mũbĩa kana wĩ mũciari na bado na wĩ mũbĩa ũrĩa mũciari ũguo hau gabarabara kau president arenda mathiĩre na ira kĩrĩrĩmbĩ-inĩ rĩ nĩ tũracirire tũrauga atĩrĩrĩ anga ũngĩrera ciana ciaku cikorwo cigĩtema itemi ndereti-inĩ ya gũkũria bũrũri ndũngĩrwo wĩ mũciari mũru na president William Ruto rĩ he kaũndũ ahotanĩte nako na ndiũĩ nĩkĩ we atarona tarĩ kaũndũ ka ũhotani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. President William Ruto akĩmatha kura atũrire atĩrĩrĩ nĩ agatigĩrĩra atĩ ndereti ciothe cia gũkũria bũrũri nĩ cikaragĩrĩrio nĩ andũ othe. Kĩu nĩ kĩũndũ president atwĩrĩire na atwĩrĩire ũguo tondũ wa rĩrĩ he finance bill ya gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2020 ya 2020 rĩrĩa Gathoni wa Mũcomba aumũrũrũkire akirakara akira president Uhuru Kenyatta no nginya ainũke nĩ tondũ wa kuongerera igoti rĩa maguta. Gathoni wa Mũcomba akirakara mũno na hau niho andũ mambĩrĩrie andũ matiataũkĩirwo finance bill nĩ ndũ na maũndũ macio hau niho ndereti ciambĩrĩirie. William Ruto agĩtwĩrĩra ndatuĩka president ndereti ta icio citigatuĩkaga cirĩ atongoria marĩa oike cigatuĩka cirĩ cia bũrũri mũgima. Ũguo kahinda-inĩ gaka ndereti ya finance bill na economy ĩtuĩkĩte ya bũrũri mũgima rĩ gwĩciria nĩ ũhotani president agĩrĩire gũkorwo agĩkũngũĩra ti kuga atĩ ici nĩ ciana na itiramenya ũrĩa cireka. Kĩu nĩkĩo kĩranĩro kĩa mbere president William Ruto eranĩire. Hau hagũikia tia gas rĩ aracokerwo mahĩtia ma president Uhuru Kenyatta tondũ president Uhuru Kenyatta rĩ he handũ akinyire marutanĩra ndwara na William Ruto akĩambĩrĩria rĩu kwerekera atongoria arĩa manyitaga mbaru president William Ruto. Nĩ ndirikanaga nginya mũthenya ũmwe ndĩ Nyoro aregete kuma wabici-inĩ tondũ etereirwo harĩa nja nĩ maabithaa a DCI maihũrĩte na warora ũrĩa kwarĩkĩrĩire andũ arĩa othe magangirio nĩ thirikari ya president Uhuru Kenyatta othe. Ũguo nĩguo campaign ciao ciekirwo. By the way nĩwe nginya ndĩ Nyoro ndathire gũcabithia poster ya campaign ona ĩmwe. Ũguo nĩguo president Uhuru Kenyatta amekĩire campaign. Ũguo Benjamin aroiga nĩguo gũthiaga ta rĩu metho thaa ici poster yake nĩ irambĩkirwo ira poster yake rĩ nona rĩrĩa aikĩirio tear gas akĩrũgama ũguo na ndanyegenyũkire ĩyo nĩyo yarĩ poster ya metho. Angĩkenda gĩturwa kĩa seneta kana kĩrĩa kenda Nyandarua nĩ ũkona agathurwo hatarĩ ngucanio. Ngogoyo rĩ cira wake rĩ waya gũkorwo ratuithanirio ira. Ũguo president Uhuru Kenyatta president William Ruto kĩrĩa areka rĩ nĩ kũmahe upper hand. Ngĩrĩkĩrĩria mũcwe rĩ othe mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro nĩ marahĩtia tondũ igoti nene rĩatuithanirie rĩkiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mwambĩrĩria gwĩka campaign tene mũkoragwo mũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo undue advantage tondũ he niĩ nawe na Benjamin rĩngĩ nĩ tũrenda gũkahũranĩra iturwa icio no tondũ nĩ twandĩkĩtwo na watho ugĩte atĩ njagĩrĩire gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano rĩ no ndĩrenda gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ no tondũ we rĩ ũrĩ na ũhoti ũrĩa mũteti no wĩ gĩturwa-inĩ no ũhote gũthiũrũrũka rĩ nĩ ũkoragwo na undue advantage rĩrĩa ũrathiũrũrũka niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Makĩrwo atĩrĩrĩ tũrũmĩrĩre watho ugĩte atĩrĩrĩ ihinda rĩa campaign nĩ mĩeri igana mbere ya gĩthurano mĩeri 6 mbere ya gĩthurano. Ũguo othe nĩ marahĩtia na tondũ othe nĩ marahĩtia na tondũ othe matingĩherithio na rũcamio rũmwe rĩ ngwĩciria othe rĩu makĩagĩrĩrwo kũrekwo mathiĩ kĩharo otherwise maikĩrio tear gas nĩ gũthondekerwo marathondekerwo mweke wa gũcoka iturwa-inĩ na andũ aitũ rĩ mamenye rĩrĩa andũ a thirikari na mũng'ethanĩro mareka campaign rĩ andũ aitũ nĩo marahinyĩrĩrĩka ona rĩrĩa maramaugĩrĩria me marori-inĩ andũ aitũ nĩo marahinyĩrĩrĩka amu ndũngĩmira no theke matingĩruta wĩra na mathondeke campaign ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Na he kaũndũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa aciari kũrera na wa Nyambura nĩ agweta bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ
uria nie twarerirwo ri tiguo turerete ciana citũ irakorire maundu nie ngikura ndeciragia TV ndikoragwo na andu airu ikoragwo na thungu na program ya ciana na twathungu uguo ciana icio nicio ikoragwo tondu iyo niyo environment ira ndakurire no mwana wa muthiri ni arahota gwithondekera ona gathenema gake we mwene agakorwo ni character ni arahota nironire makiina wanurege eto wanurege nironire makiina na kunyururia maundu maria marekwo ni ateti ciana cia thiko ici ri na turacita ciana tondu turi tumetagia andu agima turameta ciana tondu ni ara turerete ni ndina gitumi gia kumeta ciana ni andu agima akwaraniria mu reason together mwaranirie mwirani atiriri tukwenda gona nona na riria William aririkane ati arathana ihinda iritu muno ri andu ogi andu moe gitumi andu moe gativa ndikanira maigua ndereti-ini ciao makiaria uhoro wa gativa maroiga atiriri nituhetwo wiyathi wa kururungana ni gativa nituhetwo wiyathi wa kunyitana na kwaria tandu a Kenya ni gativa uguo ti andu aria tene meciragia gativa gacuragio o thirikari-ini umuthi ni moi na tamakamakiuragia maundu manene moigaga atiriri gukorwo na uigiririki no tongorio ria kuri tariu yake mwana kimwe ndironire kirauga atiriri turenda kurania atiriri na thirikari turania na William maundu maria tweranire ri ni uhingitie na maundu maria urahingia ri ni twaraniirie. Imagine mundu cirori oguo ni mundu uramenya atiri no ahote kuria kiuria nena gitumi gia kuria kiuria na bururi uyu ni bururi witu na ngindire hau awero igo horo wigi atiriri ati William riria kire campaign augire uhoro wa ukavira ndugwikwo campaign ya gikavira which is true ati umuthi uyu andu matiraria muno uhoro wa ukavira ona tiga no ateti tu marari uhoro wa ukavira ungirora muingi guku ndurari uhoro wa ukavira tariu he kaundu gekireirwo muno kera gukarerwo atiriri agikuyu ri ni maraigua muno no nginya makoragwo itura-ini cia wathani no ndimere haha ndimere atiriri agikuyu matiraigua guo na agikuyu matiguaga guo amu marariho miaka 24 ya Daniel Moi na ni maumanitwo na Daniel Moi ithe wa Gideon no maturire mugi kuyu na niguo njiragwo ni Kaguthi Joseph Kaguthi akoo ni umwiri ti njararuhi ni athiaga gucaria indo ciake ni athiaga umathi na indo ciake nyingi ni cia uta kiu ni gikuyu kiritaritu tareke tutige hau Benjamin muhiki umwe araugire ni kiye ucio nake ni urimu ndari undu araugaga arendaga riri arendaga gukenia president na ndo president araugire either president akahota na kungigatuika handu gituike ni gikoga babwe ni kiye atiriri ucio ri ndari undu munene arekaga niwe mwene ureiguithanagia nake we mwene ni eriganeirwo githurano guku Kenya kuiya netago gwiciria gutaha mai higa-ini inuragwa Wanyambura uria Benjamin aroiga niguo kuhana in fact ndeirwo ndetagwo Ethicon ni Ethicon chairman wa IBC oya mihitwa ndokire ha ngiuga atiriri ucio agakorwo na ihinda ihuthu muno yes agakorwo na ni urarikana Kivuitu akirugamira githurano gia 202 na referendum ya 205 Ethicon agakorwo na ihinda tariu agatuhaririria githurano kina uma kina waragania na kiria moimirira makio magetikirika na ngithii na mbere ngiuga atiriri ni tondu uria ndama cia mathabu cihana kahinda-ini gaka muhotwo ri akahotwo na kura nyingi muno ati ndagathie igoti-ini gutetia moimirira uguo andu aya othe marathi na kuga atianga ni gikayu ni gitingiyika aria na mundu utaukirwo muno ni maundu ma international politics kiundu kwanja kirahanika mwaka uyu ngwataniro ya urumwe wa mabururi ni irathamirie gicunji makiria ma gicunji kia 20 kia motungata mayo kuma New York meguku Africa UNICEF Africa na Kenya UNCPFA ni thamiti wabici ciayo Kenya ngwataniro ya urumwe wa mabururi ri
irarehe makiria ma andu 50,000 guku. Warora andu aria marutaga na ngwataniro ici ingi cia kimabũrũri ta IRC, DRC, andu acio othe aria makoragwo makiruta wira East Africa nginya DRC maikaraga Kenya. Ciana ciao ri cithomagira Kenya. Infrastructure iria ingihota gusupport andu acio ikoragwo Kenya. Kuya githurano ni kuga andu mathie bara-ini, na kuga andu mathie bara-ini ri ni guthararia infrastructure iyo yothe ya urumwe wa kimabũrũri. Gutiri thirikari ingitikirio iki. No rendio guoyo tangigurwo thiko ici gutire guoyo ngigurwo kindu kirio ngika. Na by the way kindu kirio ngika ni gutungatira andu, na nijugaga uu by the way ono ngitungatira andu ego mekire maundu mega to nginya maguthure. Maguguthura ni kioneki kiria uramahe ti kiria wirikitie kuhingia kiria uramahe kuria tuthiite ati mwoga gitingiyeka giki gikamemerekagio imwe kwa imwe tinenie nawe na Inoro TV na Inoro FM. Aya tureta ciana magakimemerekagia imwe kwa imwe na ni ukorio wahoteraku magakuria tondu megokoro na kiria na data monganitie. Aya ti thwiri mucwe ati tuonaga tweterera ABC. Aya marongania kio kiene reke muthuri we hahe gwetei na twire kana we ne arona nikiye nigetha nake muhia wa maina atumenyithie mohoro na njira nguhi maria kurehe ni kwega muno yuhite kuhiuha. Yes ritagwo ritho ni kuona na njira ingitonagwo niguo nayo. Yes ngatho cia mwanya ona ni gugikorwo nawe haha nima tutiregaine. Yes ni pioneer wa ritho tutiakire ona kioko. Yes miaka hakuhi 2017 ari haha arume marauga geke gitingiyeka githurano gukuringana na ni ha urarora tondu tariu ungithikiriria githurano kiria twiriga ri mwarimu uri gwatuikaga atiriri nikiagire guthogerwo na guku rugongo no kuria matura-ini ungiaria na andu aria mari matura-ini ri aingi ni maugaga ni giathogirwo kuria matura-ini. Aingi maugaga utuku ucio wa guikia kura ri he mibango ya bangirwo na niyo yarutire wira. No ngithikiriria kinya ciro ria watemanirio kuria igoti-ini ri ciuria cioragio kuria macinani kuria matura-ini ri ndireciria ni kuri no hotekeku gikorwo gigithogwo no guku gigiuka riu kwanirirwo guku kiria gikanirirwo haha ri Bomas ri no kiage guthogeka no haria form etagwo 35A form 34A icio ri icio kuria macinani no githogeke. Atiriri ndaiguire andu makiuga giguthogwo ati na njira ya riri ni ukuona bara eno ere yumiririe nginya andu maragia guoya na mara ni ukuririkana mweri 77 rigu atuika kungibangwo wega 77 ni kumire nyanake na irehe thina ucio ri andu aria magakorwo mari amung'ethaniro ni tuge ta Mount Kenya ndionete gakorwo iri ya mung'ethaniro almost 100%. Ati ni gigathogeka no ikiria kiratuma njuge uguo he atongoria twaririe nao maruire bara nditu muno nigetha kuingira against wave ire yari Mount Kenya yari ya UDA. Atongoria acio ni ngigweta uguo ni njui no amamenya eri atatuana no atongoria acio makirikia githurano kiu ri ni makwiraga ati agent ao ri by utuku wa kuroka guikia kura ri agent ao mari andu agure ugokokoria atiriri wewe agent wa Waweru ugokoria atiriri weri Waweru ri arakuriha mbeca cigana nigetha ukorwo rucio kimurugamirira we ukauga atiriri ni Waweru utuku umwe ri aradiha ciringi 1,000 na korwo ni tugatamba muthenya ungiri riu day muthenya yes ni 500. So riu gukuringana riu na thiku iria tukagiikara mbere ya kianirirwo utuku na muthenya andu acio ni manjiraga atiriri na ni abunge nginya mebunge tha ici magakwira atiriri ati riu utuku ucio ri wewe agent wa Waweru ri nie na nie ni turang'ethanira na Waweru ri nie ni ndokaga ngakuona ngakuria urarihwo atia wakinjira muthenya ni 500 utuku ni 1,000 na ni ngakunengera 2 cio utuku na 1,000 ya muthenya nona riu ndakuhura maita meri nigetha riu kuma hau ri
haria tugithie kwanirira isikio ya guoguo agent wa karatathi gatikio ya guoguo ugatwika eno ni ya mucwe agent wa mucwe agetikira kana akarega riu we tondu ni ngikurorete ri we uge eno ni ya Haruni ya Waweru uruge Waweru riu hau niho githurano giathogeirwo no ngithikiriria ginya murugamo uria wari na atongoria Jubilee Mount Kenya matongoretio ni Mheshimiwa Jeremiah Kioniri he uthogi wa kura ungihotekeka haria matura-ini na nimetikitie ni kwahanikire uguo ngwiciria na njira nguhi muno nigetha twambe tuthi hari muhia gwenda gukindira hau juge atiriri ngwiciria to kabica kau Haruni atucorera ri ni kabica kangihotekeka no haria tuthiite ni undu tugaga haria kara karumirwo ndungicokiao na raini tondu kuringana na ciro ya watirwo ni igoti horo wa handitwo ni Maina Kiairi kure iria citikagio karani niko twetaga polling station karaini karia niko ciatarwo icio cia andu magana mari magana matikiraga mugwanja andu acio maikia kura ri na tungigia na mwihoko na tungigia ndenda kuhe mwihoko witu ayuthi aitu tondu ayuthi aitu acio kugura ni ukorwo ina nditine na nene muno no aria mahagukite materekirira bururi acio nio mahuragwo ni tondu tuona makikuo nigetha ona tuma tungihahurwo ri uhoro wa kuhaura ndugwikika na ndugwika ni undu wa riri ni wonete ciana icio ikirwo thigari ni ikarathana mekaga maroiga atia ni tucemanie hau ndirigite kuga atiri twi haha hindi wengi nie nawe tungiigua rithathi haria kihingo-ini ri tungikuruma haha metha-ini no Wanjiru na mundu ugwitwo Kairitu karia ke haha na mundu ugwitwo Gitauri mekuoya thimu mathimorie no cio rahura kiria guoe na thimu no rahura rithathi no rahura niki hakuguoyohio yuthi aria meku matingi guoyohio Wanyambura in fact ngoda kurikia na hau Benjamin aroiga tondu ona guku turi na majenzi ri ni uyi he ungitwaragia nake ngimwira guku tukoragwo tugitiritwo ndo na hari ni hakorwo na muthigari na mucinga akijira muthigari umwe na mucinga na mukoiga muri agitire muonere wa maundu ni tofauti na nguciria ugwati uria tukuingira thiini waguo githurano no githarario na njira yo mwariama guoyo ngendio nyanake cito matura-ini kuhana ta kwina ugagayu ucio andu no marege kumira indi andu mangihotora gutigirira ati andu ni moimira na hau niho bara yumagira andu mangiuga atiriri ni nyu muoka mwithaite oguo na ithu tuguka twithaite o nigetha tutigirire andu aria mekuhotana ni aria me mwena uria mwega wa watho na ndigwiciria president no wende tuthie mwena ucio ndigwiciria honge cia ugitiri no ciende tuthie mwena ucio na ndirakwira kahinda-ini gaka Kenya ira enjoy ugitiri wa kimabũrũri wa gutigirira ati githurano kia mwaka wa 2027 ni giathi uria kwagirira uguo ni IEBC ike maundu meri ituthererie register ne hingure murango wa kwandikithia andu ethi ta aikia a kura tondu acio nio makuite kiugo kia muico kia githurano kia mwaka wa 2027 ni wega tugicokereria turi yothe ni kuri andu makoretwo makimira na kigokora makorwo makihatiririo muno na aya metagwo magavana ukaigua magavana ni athitorwo we ni tugukutigirira ni wehera ni tugutigirira ni wehera no riu kuratwika haria bungiana IEBC irathondekirwo ererwo ni gukona kindu kingitwo recall twihana hi ni hagiriire na mungiona atia na magavana ni makoretwo makihinyiririo na njira itari njega maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank cikihanda thaa ithatu hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi nerigereirwo guthitangirwo igo mahetia ma wekina igoti-ini ria kahua kahua ka makiria ma ciringi mirioni 1,800 kari kuiywo githii-ini gia Togonye kuria mwena wa Mwea Kirinyaga na nja ya bururi Isiraeli kuraga Palestina angi 67 gicigira-ini kia Gaza. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika 21.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, toria ndego kumenyithĩtie nĩ atĩ kwĩna mũgithi mũnene na nĩkĩo ndĩ haha no gũkorwo wĩ wa wiki ĩno yothe nĩ Inoro hamwe na Safaricom no nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Rĩu mũgithi nĩ ũgũkorwo ũkĩanjia kũrĩa mwena wa Thĩka, kuma Thĩka nĩ harĩa Keno ũkĩeterere Mbĩgĩga we wĩ Keno na gũcanjamũrwo tondũ kũu kwĩna andũ aingĩ mũno mareyumĩria mĩtambo ya Inoro FM online oro ũndũ ũmwe na Tony Young arĩwe ũgũkorwo agĩtongoria inia yangĩ. Kuma hau Keno nĩ kũrĩa Maragwa, Murang'a, kuma Murang'a nĩ Mũkango, Karurĩ, Koimbe, Kange, Makĩrĩa-inĩ, Ũthaya na mũthenya wa rũciũ no ngũthiĩ na mbere ngũtarĩrie ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ barabara-inĩ ĩyo ũkĩmenye hau nĩho tũrĩ. Nĩ wega ningĩ ngũmenyithia atĩ mathaa no marathiĩ thutha wa ithaa rĩmwe tu na ndagĩka 4 nĩguo niĩ ta mũcwe ngũhũra thimũ ngwĩtĩre ciringi 100. Mũthenya wa rũciũ reke ngwĩre nĩ 300 no ũmũthĩ nĩ 100 na nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Rebesha no gũthiĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Warĩkia gwĩka ũguo rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw na no ngwĩtĩre ciringi 100 rĩu nawe ũkorwo ũgĩthiĩ ikinya mbere. Wanyambura nĩwe tũkwanjia nawe. Magavana ũkona nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio ona tiga nĩ haha tuonaga na maithori nĩ mathitũragwo ũguo na nĩkĩo ũiguaga nĩ harĩ maũndũ mekaga nĩgetha matigathitũrwo no rĩu andũ acio no mathitũragwo na gatuĩka kwĩna recall atĩ no twĩte mũmbunge haha ũkũhona atĩa hau ha magavana kwanja gavana ũrĩa ũtindĩkĩtwo kahinda-inĩ gaka nĩ witũ wa Kiambu Kimani wa Matangi onake no ũrathitũrwo ũcio rĩ ũcio thaa ici ngũcirie maguta-inĩ ona thengia ũrĩa kĩ ona thengia ũkorwo atĩ nĩwe gavana ũrĩa ũnganĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno no tukamũhoera maũndũ make by the way reke njuge ongorwo harĩ na ndirĩ wa ũteti na ndirĩ wa Kiambu na ndithugithuranĩra Kiambu no niĩ ndiũ nĩkĩ wa Matangi nĩ ndĩmũinamĩirie mũno nĩ nyonaga tarĩ mũndũ mwega no anyway ndirĩ hau na tũtirĩ twacemania nake na maitho niĩ ona tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩ hau nĩ ũrĩa ahutĩtie o mũikari wa Kiambu no ha ũngania wa mbeca hau nĩ kĩara tondu gutire kahinda-inĩ gaka onganĩtie bilioni 5 nĩ kuga na akorire ci bilioni 2 wabatia ithabu rĩu rĩkinye hau ũguo nĩ kuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrutĩte na ũrauga aramira na kĩgũkora na hau nĩho erekeire na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ wa werũ hĩndĩ ĩrĩa rĩga kũnyitwo rĩ mamwe ma mahĩtia marĩa acukagĩrwo rĩ nĩ procurement ya mũtambo ũrĩa ũmũteithĩrĩirie kũngania mbeca icio atĩ mũtambo ũrĩa ũtũmĩte ume bilioni 2.5 nĩguo watũmĩte anyitwo nĩ EACC nĩ ũmwe wa mahĩtia kaĩ wakinyagia bilioni 3 ũngĩkorwo nĩ ũragĩkĩria bilioni 3 mũtambo ũcio anyway haha recall ya mũmbunge watho rĩ recall ikoragwo ĩrĩ gĩcibao kĩa 104 gĩa gatiba na recall hĩndĩ ĩyo gatiba-inĩ warĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ andũ arĩa mathondekire gatiba nĩ meciragia atĩ atongorio no makinye handũ maumũkanwo na atongoria ao na rĩu kĩrĩa ambunge mekire rĩ macokire mbunge makĩrũmarũmia watho ũcio makĩgathagatha ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ mũkĩenda gwĩta mũmbunge wanyu mũtingĩmwĩta ataninĩte mĩaka 2 wabici-inĩ na mũtingĩmwĩta mwaka wa mũico wa ũtungata wake. Wa kerĩ mũngĩenda gwĩta mũmbunge wanyu rĩ no nginya mũthiĩ igoti-inĩ muge atĩrĩrĩ nĩ aunĩte watho na njĩra ya gross misconduct kũhũthĩra wabici ũru kana ungumania igoti rĩkĩre mũkonde na nĩ igoti rĩa high court rĩtĩkanĩrie na inyuĩ rĩu inyuĩ kĩrĩa mwĩkaga rĩ nĩ kuoya muoyaga itua rĩa igoti
mugathie nario kuri IEBC na no nginya munganie irore na irore cia kuingata mubunge ri no nginya cikorwo ciumite ward-ini iria ciothe cikoragwo gicigo-ini kia ubunge na to uguo tu mungigeka maundu mau mothe na muhotane muge ni mwathie githurano niguo githurano gia kuingata mubunge gikinyanire no nginya makiria ma gicunji kia 50% kia aikia akura thiini wa gicigo kiu kia ubunge mainuke uguo ni kuga ati no mutacukie makinya maya mothe mwakinya ni githurano kia recall voter turnout ikorwo 49%. Githurano kiu giteanagirio guo mubunge agacoka wabici. Urenda kuga ati kuingata gavana ni kuo kindu kiria raithi ni undu muhutho muno gukira kuingata mubunge no kiria megwikari no mwage kumuingata no muonanie ikoragwo a vote of no confidence. Iyo na ndikethanie na tondu no agithie tano. Ni kuga maro niguo ndiroiga atiriri no korwo kiria mutaratara uyu ungika na mubunge ri ni gukuonia ngikuonia atiriri mubango witu by the way 2027 ni uyu no kahinda-ini gaka ndigwiciria ati he kiama kinene kingiringwo ambunge acio ana mainuke ni tondu wa mawatho na mitaratara iria ambunge megathikire ya kugitira iturwa ciao. Kawira Mwangaza ri agona ndaninite mwaka agithiturwo no mawatho macio ma kuingata governor ri he undu nita makoragwo mathondeketwo undu ona no wiciririo hatari nginya uira hatari nginya ki no ambe wiciririo na mundu umwe tu simply toro mutiraiguana nake ni MCA kana ni MP no insight ma MCA ayage na thitango icio irogamio ihana tari nyamu tu cia gwiciririo na ndurabatara approval nene nigetha cikorwo thitango icio ikorwo ikirogamio unlike cia mubunge taru ugika ithabu ria kuruta mubunge mbeca ri utangikihota ona ngwiciria andu aria matwarite mahoya macio mana kuri IEBC tha ici ri ngwiciria no kugeria guikia guoko igwe kana mai macio ni mahiu kana no mahiuhe kana ni mararu ni guthitura tondu ungirora mutaratara noi abunge aya ri ukiundu kiria kiho bururi-ini ri ni ati abunge nio mathondekaga watho uguo gutiri hindi mangithondeka watho ungihuthika kuruta umwe wao kana amwe ao abunge ri nwe nuonaga mwiyendo uria ukoragwo na abunge ri munene muno nuonaga tari hindi maracirira maundu ma NGCDF bunge ikoragwo ihuire no hindi ria maroka gucirira maundu ma muingi maundu ma kawaida ma mwananchi ginya ni kwaga kuora mubunge uguo ni gukwira atiriri gutire tondu mawatho gatiba niyo iheanite mawatho macio ma kuruta mubunge mutaratara ucio wa kuruta mubunge no abunge ni mathukiirwo kahinya ni gatiba oyo mutaratara-ini ucio wa kumaruta makirwo atiriri ati mathie bunge ri ni magathondeka mawatho maria makahe muoyo mawatho maya me gatiba-ini ma kumaruta riu mawatho macio ma kuhe muoyo gatiba gacunji kau ga kumaruta ri niko abunge maregire na kiria mekire ni kunyitanyitia mutaratara ucio na gwikira ithuki na mihinga barabara-ini yo ya kumaruta so these gwiciria na githungu ri tondu wi mwarimu ri ni ria itagwo wishful thinking kuruta mubunge bururi-ini ucoke wike ithabu ria ni kurota ucoke wike ithabu ria cost mubunge wa mutwara igoti-ini tondu no nginya riciria riaku ria kwenda kumuruta ritikirio ni igoti nene toguo aerwa tariria ni kumuruta umenye mwathi igoti-ini niwe macira bururi uyu moyaga ihinda rigana atia magatuithanio nigetha hakinye hau akinyie miaka ii koguo kuma mwaka ii wa keri niguo ukumutwara igoti na ndukamurute mwaka uria wa muthia zero thi miaka iri so wi miaka iri riu igoti ri na nitui nginya kwi macira maturaga magoti-ini umuthi nginya miaka 20 miaka 15 ri cira ucio I can bet igoti rigatu ito nake mubunge uyu ri ekuhuthira hinya uria naguo nginya ki muhuko kungengana nawe kuria igoti-ini ame delay nginya tukinye mwaka ucio wa muthia undu ta in fact ukirwa timeline icio ri ni kuga aikoro ni murenda kurutundura mubunge wanyu wabici-ini mahinda-ini maya mwena nginya July ya mwaka ukite Benjamin ni riu hau naho ri urenda kunjira kweheria Gachagua ni raithi ta kubucia ni urake bataro kuga we are with us once you say we are with us ni uguo ni aima
tondu no haria nyonaga he horu muno ri by the way ni governor governor guthiururuka itura igima na mbeca iria huthira campaign ugacoka ukona ma MCA atandatu ni maiguithio uria mekorobia yangi na ringi county kwina county ikoragwo na ma MCA ta 18 ogwa yangi no marihe kanyamu na bururi witu niguo koragwo horo ni wa kurihana kanyamu na governor ainuke tari hau wawerwa gwetwo horo wa governor Kimani wa Matangire muingiri nduri na itemi ria kuga ubeka na ndakoime hatire unadimenyaga andu aria mathondeka gatiba gaka he handu mogorire ndie twakuitwo ni ithe wa Gideon twagekaga na emotions tondu agikorwo mbunge ararutwo ni aikia akura no governor aikia akura matirorio kiuria nigo ikia raikio nja athiete tondu andu ni monganire handu na maheana na matariria nyemu yo etagwo gross misconduct gross misconduct ndie kana athikiriria itu ni makorwo magitaukwo ni ndu ti no kumaga agikorwo ni taki ni mahitia ta macio ri mano nginya makonde manene tondu githungu nakio ni gia kuania na abungeri koro no to feregenya watho ucio wariko na ndimenya tondu riu nio mathukiirwo horo wa guthondeka gatiba na mawatho ndiwe ni ata tungika to ni twateiriria ikinya njire yagirwo korwo etare huthu tondu andu ti andu the magi guthura no ndigakirituhio ningi muno tariu he watho twageire kiene muno bururi ni twagagira mawatho kiene muno no korwo watho ni uraguteithia tariu chapter 6 ya gatiba gaitu ri ni yageirwo kiene na niwe kuite wigiririki wothe wigi maine na we gukorwo wi mutongoria na kwagarara gicunji kiu gia gatiba ri ni wagirire kwa gwitikirio guthi na mbere no umuthi uyu ri gwiciria niguo gicunji kiria kiageirwo kiene na kiagararitwo muno tondu na ta mubuge mutumia ucio wirigite kwa ni makaia mubuge to ucio ni agararite gicunji kiu kirauga ndagire gukorwo ari wira-ini haya sudi ni wambiriirio horo ucio wakuga atiriri na kama istoshi si tunaongeza andu acio na matire metwo ni DCI na matire metwo ni kamitiri etongoragio ni Samuel Kobia ogwo wira wa gwita bunge korone ni njurio ndimenya tungicokera atia no gatiba gaitu njugite kwa ihinda riri ni tuikarite nako makiria ma miaka 11 riu ni tubatie gukarora weru tuone ni kugata tuteithitie tuberegenye tondu gatiba ke muoyo gatiba ti static ke muoyo na andu aria mekuo ni monaga mwikire wa maundu tiguo uhana amu tutirari na AI hindi wengi umuthi twinayo ogwo no njuge na njira nguhi ucio ni watho wagirwo gwikirwo hinya wa gwita mubunge aremwo ni wira amu kwe ambunge bururi-ini uyu matari undu mekagira andu na he andu twagwire kigeranio wa Nyambura tweciririe ati abunge nio mekaga maundu abunge matiagirwo gukorwo magika maundu wira wao wothe wagirwo gukorwo uri bunge nigetha marore mwathanire wa ruhonge rwa wathani executive no horo uyu ginya mareguceirie no igwa Nyambura akiuga ni na Haroni ati ni magomana ni undu wa maundu mao ni maikoragwo mari aingi riu maragomanire marathondeka NGCDF ni njega na mararia horo wa glory ya miaka ya ithe wa Jimmy hindi ya Kibaki riria gutari na maendeleo mekirwo muno mbeca icio ni maracirigeire gigatiba riu irigayagwo manetwo na ndi no ri maroraga tondu nake Nancy Gathungu athiuruka ni okaga twira na mbeca cia NGCDF itihuthiritwo wega na aria magirwo gukinyaniria riboti yo ya Nancy wa Gathungu ri no abunge ni wega muno riu ri riona ciatigara ndagika 6 mundu igiri riu giki ni kiundu gia kia haria ungiona ni urona Ruto na Raila ta makunyitana nginya muico na namba igiri mundu wothe ni urona opposition iteka ruta mundu umwe mwarimu ngwire atiriri uteti wa Kenya ri ni twitamia githurano ti 2027 twitamia kata magana meri haha turi ya hindi yo yes so ndama iria ciekuo tha ici ri ndungihota kwaria na kinyi wikindeire uge ati ni cigakorwo uguo
kana itigakorwo uguo uria kagaruruka ndama ona tariu ri ngwire muhano ri twikaga cietagwo atia primaries NDCs ici cia mari micemanio ya delegates ri iria riu ya haria tail end iria ya muthia ikagwo kindu mweri wa keri nginya wa kana hau uguo na no ngwire atiriri he hindi githurano kiu kirathirire ri he hindi Jubilee ekaga NDC kuria KICC igitongorio ni president wa hindi Uhuru Kenyatta mundu umwe wari thiini wa mucemanio ucio toru magiukite riu nginya na aratao andu a ODM andu a ciama na Kenya ari othe mari rungu riu manyitanagira coalition ine yo etagwo Azimio ari othe mokite ri umwe wao ri ari mutongoria wa kiama gia PA no ari kana kiama gia PA etagwo Amason Kingi hindi yo ari governor wa kuria Kilifi na he miario aririe hau ari go KICC gwicirona kwari kindu mweri wa gatandatu akorwo ndirahitia akiuga atiriri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta no nginya ututongorie to make sure ni twahota William Ruto na UDA tondu tungikaga kumihota he undu kahanika ndikwenda kugweta riu hau tondu timiario miega he undu kahanika no ndu ucio ukihanika mundu uria kahanikirwo wa mbere ni undu ucio niwe Uhuru tukinina wiki igiriri Amason Kingi ari kwa UDA na Kenya Kwanza iria huraga riu tha ici nikyo ndakuhe example yo ne jaga gukuonia haria turi tukuraihu muno gutua itua tariu mungethaniro ri uyu uretwo mungethaniro tha ici ri ni uranjia kuigwa andu makiuga ehe matiangiaga agadarone muno hakuhe nao Gachagua nake anga ndarenda kuoneka tangigwa gwira mundu ungi arenda gugakorwo irebe-ini tumaundu tu riu ri ngwiciria it is too early Wanyambura wa mbere ri ni kuga ati ndungiuga na kinyi ati ona president Uhuru Kenyatta ni agatetera gituru president William Ruto ni agatetera giturwa giake hakiri cingimuonia ati 2027 ni agacamba ri I mean oge wa mathabu akire kuga atiriri no negere mundu tondu ndirio mwithiri aturingie 2027 gacoka 2032 muriganirwo ka ni twahitanitie ona ngani ndaigwitia ngani macio kiri maragweta uguo makiri mathabu moteti ndama cia uteti ngimwira atiriri by the way giturwa giaku wi assured gukiona rita ria keri 2027 ni mwanyitana na Gachagua atakiri mukigu na ni muteti niki kingimugiria etere gathe wa Gachagua murie muthuri urenda atia na kirigathe wa Gachagua tondu ni urugari wa thirikari ri no urakwira no angihurirwo thimu muthe ni William Ruto oka muthuri twarie ndangirega guthie uguo mathabu maya no tene not mwarimu reke ngwire ndirekire uguo ndiragia na mutongoria ungi tha ici wi thirikari-ini thiini William Ruto two term ndamuria ati na riu niguo ground ithukire ri na niguo wikinyeire kijira korona ndimu kigua atia akiri tene haria mathabu-ini agikorwo rigathi niwe ugakorwo akiria ri akiri hohi-ini umwe ngathie na akanjira atiri ni ndi mumbunge ri ndi wa goro muno ngithamira timu-ini ya rigathi gukira mundu uretha giturwa nona uguo no tene uguo mathabu moteti ri meharaya me hinya kuga ati Ruto na Raila meguthie mari ikinya nginya ndagika ya muthia ni hinya kuga ati Kalonzo na timu ino ingi yothe ya mung'ethaniro nginya rigathi meguthie hamwe nginya ndagika ya muthia in fact riria makoya mundu umwe wa kurirukia tigiti wa mung'ethaniro hau niho ukona bara ya tuthuka na hau niho riu ndama cia uteti ukambiriria kuona cikiarirwo wega Benjamin riu yatigana ndagika imwe arume ni macira acio na macira wega na ndireganite nao irorema ni ati mundu ra towe ni ararugama kwa ihinda riri na ena machina riri yagirire ya kurwa giturwa gia president ni William Samuel Arap Ruto aya angi ni gutanya na kuga atiri nari korwo ni ngunyitwo baru mundu wothe ararora mundu na riri ona nyita baru na ritho ria tha uguo no njuge atiriri bururi-ini witu wa Kenya githurano kihotanagwo kwanja guko gwitu Mount Kenya kihotanagwo rucini rwa kura niho iguaga atiriri ni Haron uraria ukauga ithu tiatige ni wae rwa Nyambura we nawe Haron uraria second 10 tondu ni cia kinya tha 3
nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga matigakorwo irebe-inĩ rĩmwe na mũndũ gwĩtwo William 2027. Niĩ mwarimũ rĩ kĩrĩa kĩrangenia rĩu kĩmera rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ atĩ nĩ ta andũ marathiĩ metĩkĩrĩte makĩria andũ ethĩ bara ĩrutwo streets-inĩ tondũ kwĩna njũragano ũitangi wa thakame na ũthũkangia wa indo rĩu ĩrarutwo hau ngĩthikĩrĩria ndaiga gũtũthĩ rĩ ta nyamũ ĩrĩa ĩigaga gũtũthĩ ũguo ĩkathikĩrĩria mũthwa rĩ ndĩraigua rĩu ta merekeirie bara ĩyo irebe-inĩ rĩa kura na njĩra ya kuoya ibandĩ na njĩra ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na hau twĩcua hatirĩ mũndũ ũkoragwo. Niĩ na nĩ njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ kuona Senator John Methu, Onesmus Gogoyo, Cleophas Malala na anake arĩa othe a Njũnyũtũ mambĩrĩirie kumagara tondũ andũ meciragia atĩrĩrĩ Rigathĩ athiĩ mwaki wa mũng'ethanĩro nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũgũa kuona makiumagara ũguo niĩ nĩ ndĩrakena mũno arabu ngakena makĩria tondũ wa rĩrĩ rĩu nĩ kwandandũra marandandũra kĩharo gĩa ũteti tũtige kuonaga o mbica ya atongoria arĩa tũmenyerete ngamenya kumbe kĩmũndũ kĩna materu no kĩrũgame na kĩrĩa andũ tũthiũ na andũ mauge by the way kĩmũndũ gĩkĩ is making a lot of sense. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ cihanda thaa 3 rĩu ciatigaria ningĩ ndagĩka nini ngwĩtĩre 100 *272*1# nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya hau. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ erĩgĩrĩirwo gũthitangĩrwo mahĩtia ma wĩkinaĩ igoti-inĩ rĩa kahawa arĩmi gũtũngio hathara thutha wa kahũa kao ka makĩria ma ciringi mirioni 1,800,000 kũiywo gĩthĩ-inĩ gĩa Togonye kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na nja ya bũrũri Isiraeli kũraga Apalestina angĩ 67 gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana, sikuwa mbunge, lakini mbunge wako alipitisha. Nĩ mari ũhoro wa mameri andũ a Kenya ũhoro wa ma atĩ DSS marenda kũmĩhĩtũkia nĩgetha makahotaga kũmenya o mũrĩmi ararĩhwo mbeca cigana nĩgetha makahota kũmũtinia igoti thĩinĩ wa mbeca iria arendia. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya kĩnĩ kĩraiywo rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Niĩ kĩrĩa Inoro rĩngenagĩria nĩ ũndũ nĩ rĩthuthuragia maũndũ maingĩ arĩa makonainie na mwananchi na Inoro gũtirĩ bandũ rĩrithagĩrĩra. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 mũthĩ mũnene ceceni hakuhĩ na Inoro FM tũkĩhingia mĩaka 22 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia na tũkagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũtirithania na ithuĩ na tũgakwĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru o kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Mohoro-inĩ maitũ rĩu na mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũkũmithĩtie mũtugo wa thirikari kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia atongoria mũng'ethanĩro. Nĩ ũhoro ũraumana na ciĩko cia gũikio ngono gwathiritie hakuhĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua oro hamwe na mbeũ njĩthĩ arĩa matetagia thirikari magĩthitangĩrwo mahĩtia ma gũkuruhana na itoi cia wĩkinaĩ. Na mũthenya wa ira athiriti a Gachagua matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria Cleophas Malala na seneta wa kũrĩa Nyandarua John Mũhĩa Methu nĩ marang'etheirwo na kũhamũrithio na njĩra nene nĩ borithi kũrĩa Thubukia na Ikuru. Mũingĩ rĩu ũgĩthangania gĩtũmi gĩa thirikari kunĩra maitho ateti arĩa mamenyitaga mbaru nginyagia arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya rũmena. Joel Kĩmani wa Njũgũna harĩ na ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Moro. Nĩ mĩrĩro ya nduthoki cia ndogo ya gũita maithori, maabitha a borithi magĩtitimũra atongoria a kĩama kĩa DCP na arĩa megĩritithanagia na mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua makĩgirio kwarĩria mũingĩ thutha wa kuma igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Thubukia mũthenya wa ira.
Nigiko kimenereirio ni atongoria a mung'ethaniro makiuga thirikari ni ikoretwo ikimaima wiyathi wa kwariria muingi. Ndeto iria maugite matigwitikira ithie na mbere kuona gatiba ya bururi ni hete ya Kenya othe wiyathi wa kwiyaria. Twambiriirie kwambirwo thigari o turi o kanitha thiini ona tutarikitie mahoya tukiuma uguo kanitha tugithie thoko-ini tuhuritwo tia gasi nyingi muno tugakiuria atiriri utongoria o twina guo guku county ri niki kiratuma twenda guthie kanitha handu no gubangirwo turabangirwo. Tell the president of the Republic of Kenya, we respect him because he is the president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Ciiko cia kwagagia ang'etheri a thirikari ni cikumithitio na njira nene ni muingi. Aikari mwena wa Moro makiuria thirikari kwaga kuhuthira honge cia ugitiri kwagagia atongoria a mung'ethaniro. Thirikari twamicagurire twirutire no ni rehia ni kuguoyohia andu na andu acio matire na uru mararia ni siasa ciao marahura. Mundu agweta horo wa thirikari uria tararuta wira akagirwo ni Subaru. Uguo ni uru muno kuguoyohia andu no na maguoyohia andu uguo ti guthondeka umarufu ni marute wira meyendie. Riu no turie thirikari ireke mutetio wothe kana mundu wothe akeyaria agakorwo na freedom yo ya go speech okorwo ni gukosoa thirikari metikire gukosolewa na makosolewa magire kurekebisha. Dalalisheni maskini kabisa, hii kufikia direct. Dalalisheni maskini kabisa, lakini tulikuwa na watu kama Mobutu Sese Seko. Murkomen unaongea vibaya sana ukisema 50,000 ni kidogo. Munaongea vibaya sana. Maya mokite oriri aria maikitio ngono magikuruhanio na gubanga orundu mwe na gutabania mirurungano bururi-ini marathitangwo na mahitia ma utoi. Retweria uria wari mucirithania munene bururi-ini David Maraga augite ni ya kwenderia guoya aria makoretwo makiregana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza undu uria ni mugaru wa watho. What is being done is to just create terror for the young people, create terror for the families and control. But this is not going to be allowed. This is a terrorist offense. It's a very serious offense, and the reason why they are being charged with terrorism is so that they are denied bond. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM tugikungwira miaka 22 ya umemerekia mukinyaniru kuma guku Moro. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel. Nake muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi ni erigereirwo kurokio igoti-ini ria kahũa ũmũthĩ agĩkuruhanio na mahitia ama itoi cia wĩkinaĩ. Mwangi akoretwo ahingĩirwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Banga-inĩ gũkũ muciĩ munene kwa ihinda rĩa ndukũ igĩrĩ rĩu thutha wa gũikio ngono mũthia-inĩ wa kiumia nĩ maabitha DCI arĩa mamũhithũkĩire gwake kũrĩa Rukenya kaunti-inĩ ya Machakos. Ĩndĩ kũnyitwo gwake nĩ gũcũngĩrĩirie ũregani kuma kũrĩ ikundi cia mũingĩ iria iroiga thirikari nĩ ĩrakĩgamia watho nĩguo kũnyarira arĩa mamĩrutaga mahĩtia. Njathani Kamau nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thutha wa kũnyitwo gwake muciĩ mwena wa Rukenya kaunti ya Machakos mũthĩ wa Jumamothi, Mwangi atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa kahawa agĩkwĩrwo mahĩtia ma gũteithĩrĩria wĩkinaĩ. Kũringana na maabitha ũthuthuria muciĩ-inĩ gwake na wabici gũkũ Nairobi, Mwangi anyitĩkanire na mũkebe wa tear gas, rithathi, laptops na thimũ. Nĩ ũndũ mũtumia wake Jerry Mwangi na wakiri Jaja Maina ũrĩa mũrũgamĩrĩire maugĩte thirikari nĩ mũhandĩire cira wa maheni. Coming for Boni is something that we saw coming. They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson, and those are the same things that they're talking about Boni. Namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office. Ahorani ihoto cia muingi ni matateire Mwangi kuma na mahitia maria arekwirwo makiuga wetigĩtwo ikia wĩkinaĩ no nĩ mũteteri wa ihoto cia muingi. Aya ni Hussein Halid wa Njirũ wa Njĩra na Nerima Wako. This is something as a country we will not accept. Human rights defenders, activists are not terrorists. Activists are here to defend the Constitution. Boniface is here to defend the Constitution. How can you say the young people of this country are terrorists? How can you say that? What country are you leading? To continue pushing the hashtag, we are not terrorists, release Boniface Mwangi, release Mozaiga 3, and tekeleza katiba. Kenyans, our constitution needs us to defend it against
the dictatorship. Mwagire ohigirwo ceceni-inĩ ya Frithi Pangani gũkũ Nairobi mũthenya ira nĩarandĩkithirie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI. Cira wa Mwagire karĩrĩ kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa maranyitwo magĩkũĩrwo kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ marathitangĩrwo mahĩtia ma wĩkinaĩ. Nĩ ũndũ ũkomithĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. We call it domestic terrorism. It was never meant to harass young people who are saying they have no food to eat. This is another misuse of the provisions of our statute. And you can see the extent William wants to go to harass his own people. Remember, yeye mwenyewe alituita terrorists, akatuita criminals. Na alafu akasema ya mwisho piga hawa mguu. Twĩkũngũĩra mĩaka 22 ya umemerekia niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. So mũrĩke ũhoro wĩgiĩ thogore ya kahũa rĩu na minister wa thothaitĩ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya nĩ eheranĩtie na mahĩtia kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi kahũa arĩa matarenda kũrĩhwo mbeca cia magetha mao na njĩra ya thimũ. Oparanya aroiga mbunge ya bũrũri nĩyo yatabarĩire ndereti ĩyo agĩtetera atĩ we nĩ watho arakinyanĩria ũrĩkĩtie kũhetũkio. No mũmbunge wa kũrĩa mũkũrwa-inĩ wakiri John Kagucia nĩagithĩtie mĩario kĩene akiuga thirikari nĩ warekungĩtie nĩrenda ĩrengage arĩmi igoti harĩ marĩhi ma kahũa marĩa mũkagĩra na njĩra ya thimũ. Roho aroiga gũtirĩ watho ta ũcio ũrĩ wahetũkio mbunge-inĩ kuona mawatho ma gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu nĩ hĩndĩ maratabarĩrwo. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ arĩmi icigo-inĩ nyingĩ nao makoretwo magĩtetia mwerekero ũcio na kuga waya gũcũngĩrĩra kũhagũka gwa thothaitĩ iria imakombithagia mbeca oro hamwe na bataraitha ya ũrĩmi. Theuri wa Mbogo nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Rware. Thutha wa marĩhi mega marĩa maronekire ũrĩmi-inĩ wa kahũa karĩa karendirio mwaka-inĩ wa 2024-2025, rĩu ndereti ya mĩrĩhĩre ya kahũa ka arĩmi karĩa karendagio thoko-inĩ itiganĩte nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ tũnua-inĩ twa akũria aingĩ makĩona thirikari ta ĩrenda kũmagarũka thutha wa marĩhi macio. Arĩmi koretwo makĩregana na mendekithia ma minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya makũrĩhagwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa makoretwo makiuga marenda marĩhagĩrwo kũgerera thothaitĩ o ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Iko mtu ambaye mimi nataka nikulipe deni yako na kuletea pesa yako nyumbani, shilingi yako 10,000 ndio hii chukua, na wewe unasema pana, peleka kwa cooperative ndio iniletee. Kwenda mbeca citũ tũikagĩrio thimũ tondũ twaikĩrio thimũ nĩ tũkũrĩo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Arĩmi maugĩte kũngĩkinyanĩra mendekithia maya nĩ marutithio wĩra ũrĩmi wa kahũa wahota gũcoka thĩ o hamwe na gũkua gwa thothaitĩ. Rĩu makĩũria minista Oparanya gũteanĩria watho ũcio. No wĩrĩte mũndũ gwĩtwo Oparanya tũtiganĩire na andũ arĩa matũrĩhaga mbeca. Sasa mimi ni waziri wa cooperative, tena ni uwe cooperative, nitakuwa waziri wa nini? Rĩu minista Oparanya augĩte tiwe ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa mendekithia macio akiuga ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri nĩo mahetũkirie watho ũcio na ugo wendani na wiki tiga o kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wekĩrirwo hinya. Enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana, sikuwa mbunge, lakini mbunge wako alipitisha kwa sababu hiyo ni kazi yake. Ona gũkĩrĩ ũguo ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũtumũra maoni ngũrani kuona ihinda rĩrĩa mendekithia maya marehirwo arĩmi nĩ mareganire namo kũrĩa maugĩte mendekithia mao marĩ makĩũrĩra nda kuona gũtirĩ ona ũmwe wahingirio. Abunge rĩu makĩonekana kwaga kũiguana kana mendekithia maya nĩ mahetũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri ona arĩmi rĩu mamanyitĩte karakara nĩ marakara. Sisi wabunge tuliweka kwa sababu tulikuwa tunataka mkulima apate pesa yake direct. No ĩno ya DSS Chelugui da implementire na nĩyo Oparanya rĩu arenda kũ implement na nĩguo arahenia mũingĩ atĩ arenda kũ implement nĩ rahetũkirwo nĩ mbunge. Nĩ ario ũhoro wa ma watho wa kahũa ndũrĩ ũrauma mbunge na ndũrĩ ũrahetũka, koguo ara implement kĩ nĩ mario ũhoro wa ma mere andũ a Kenya ũhoro wa ma atĩ DSS marenda kũmĩhetũkia nigetha makahotaga kumenya o mũrĩmi ararĩhwo mbeca cigana nigetha makahota kũmũtinia igoti thĩinĩ wa mbeca iria arendia. Mũmbunge wa mũkũrwa-inĩ John Kagucia akiuga kinyagia ihinda rĩrĩ watho ũcio ũrĩ thĩinĩ wa mbunge cierĩ cia bũrũri wetereire kamĩtĩ ya ũiguithanio ya mbunge cierĩ ĩtĩkanĩrie mendekithia maya hamwe na mangĩ. DSS ndĩrahetũkio nĩ mbunge tondũ watho wa kahũa ndũrĩ ũrahetũka mbunge-inĩ. Ici ciarĩ regulations cia waziri na regulations cia waziri mbunge ihĩtũkagĩrio tu committee-inĩ ya delegated legislation na itihĩtũkaga ire watho ũcio ti watho, ĩyo ĩthiagĩra thĩinĩ wa committee na committee wona yarora nĩ ũguo no
kwa adopt ya adoptagwo but the issue of DSS iyo ti adopted na ginyagia umuthi uyu ndiri ya implementwo when woreda ko implement kia hinya riu kiuria kiria murimi atigitwo nakio ni yakuria abunge kana ni minister kuona othe maraheana ndumiriri itiganite handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo Inooro muciĩ watu ginotana tũrĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ atĩ kahũa ka makĩria ma ciringi mirioni 1 na ngiri 800 nĩ karĩkĩtie kũiywo kuma gĩthĩ-inĩ gĩa Togonye kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga wĩkinaĩ ũtabanĩtio nĩ ekwĩrwo matanyihĩire 10 arĩa marahithũkĩire arangĩri na gwĩthara na makonia makĩria ma 26 ma magetha macio ama arĩmi arũgamĩrĩria gĩthĩ kĩu maroiga ũici ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩ kahũa kau gekorwo kagakuoerwo marũa nĩguo gathamĩrio thothaitĩ-inĩ yao ya Urumande kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ko mweno mire kiara akithi kunjikira gitamba kanyua nigetha njobe aitanda kame nyinge muno riu acoka njoera kithika kenene muno anjira gike nikio ndirakumonda nakio ndatiga ndakuraga ni undu wagu anjitanda kame turigwa tuguringitwo iguthenene to turaigwa ritu kwambiria ndui o kithika turi tagikomete thutha wa miaka mingi ni rito ya kathatu riu tondu rito ya bene kwayitwe na kawa gikuo ni thiini wa factory ino ya Togonye nĩ ĩkoragwo thiini wa ward ino ya Murindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe thiini wa society ya Urumande kũrĩa mbatoni ya ekina ĩrakorwo ĩkĩingĩra na gũcoka kuiya kabua ka makĩria ciringi mirioni 1.8 tũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa society ya Urumande nĩwe Patrick Gĩcovia aratarĩria. Nĩ mbura thimũ nĩ factory manager na njĩra Togonye factory ti kwega na nĩo ndamũkire ndabũrĩra akamĩti makwa thimũ na ndakora na gwata thabarĩ nginya Togonye factory akwa nĩ gũtue store nega kuwa kawa ka mũigana wa 1.8 million na nĩrĩo njokire twakĩari na thigari ciumaku kuma na OCS wa kũrĩa Tangi na mangĩ ma Togonye. Tobini ugĩte thwa gwitũ nĩ arangĩri ũtukũ nĩ arakorwo akĩmenyithia memba ake marĩa marakorwo magĩkinya thĩinĩ wa factory ĩno ya Togonye. Mama rĩtũ nĩ Cyrus Mũrabai niĩ vice chairman wa Urumande Farmers Cooperative Society akora nĩ ũboro wa ma mũrango nĩ mũbunje na kawaga karutwo kũu thĩinĩ konde ngonia 26. Mama rĩtũ makwa nĩ Frederick Kathuri factory manager na maozimen namo nĩ marabũrĩtwe. Arangĩri ũtukũ nĩ maugĩte mbatoni ĩno ya ekina ĩrarĩ makĩria andũ 10 na mararĩ na ngari ya gũkua kabua kũrĩa marakorwo magĩkua kabua ngonia 26. Nĩ njitaga Samuel Bundi Ndambiri andũ acio mokire ũndũ ngabura mũno tondũ ngũthiĩte kũrora na kũrĩa macini-inĩ amwe macoka maingĩra rĩu gũkũ makora mũthee mamuoba nani manjobera barĩa macini-inĩ acio mangĩ nao mathiĩ na kũrĩa mambĩria kũbunjanga na kũrĩa store acoka rĩu makorwo nĩ moka memingĩ rĩu mangumbata rĩu mambũrithia ndĩ rĩu ndaremwo nĩ gwĩka ũndũ ndamũrũmire kĩara bakube gũtua oka anduruma na ndimbu magego aba mwena wa mbere anduruma ndamũrekia na moya mangĩ makora nĩ moka rĩu moka manyita mambũrithia ndĩ. Arũgamĩrĩri society ya Urumande nĩ maugĩte ũndũ wa kũmakania gũkĩririkana gwatĩ mũthenya wa mũthenya mũma makorwo makĩgĩra marũa nĩgetha mũthenya wa rũciũ makorwo magĩtwara kabua gaka kũrĩmĩra. Gaka nĩ tũrabangĩte twĩkamĩte twacomarĩtie mũthenya wa Juma na tũgĩciria bũrĩa tũgũtwarwa thĩinĩ wa mĩra athia ethe permit na nĩgetha Juma-inĩ gatwarwe kairwe ũrĩa tũrabanga gũgatwara ona mathaa 24 matĩrathira. Inooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 kuma thĩinĩ wa factory ĩno ya Togonye gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Right, nĩ 22 Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ nja bũrũri na Palestina matanyihĩire 67 nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbirarũ cia Isiraeli gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ngero ĩyo ĩratũgirio athamia bana arĩa maretereire kwamũkĩra ũteithio wa irio iria irarehwo na marori nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. Ngwatanĩro ya irio thĩinĩ wa thĩ WFP yugĩte nĩ kĩeha kuona arĩa maroragirwo nĩ andũ mehĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu na bara. No thirikari ya Isiraeli nĩ ĩteanĩirie riboti ĩgiĩ namba ya ikuũ iria cianĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũkoragwo rũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Hamas. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tugererie town gutote kuhura biashara tutari na thini. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na town ya Murang'a. Muikari wa Murang'a ni ukeyumiria tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo taukirwo ni tabarira ciegie urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi maragi ugingira kinjira ta kia wa mburi uguo mikora ya thiku ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacui kau gakogeka muno ni ugoko nyitanire na ndikitwo mohoro Jeff Muga wa Waithira Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu ni kwambiriria thinashara cia hoi-ini kinyagia thaa 3 cia utuku. Ni tukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tabarira-ini ya utauku. Karibuni sana tumuhe mathina maitu. Inoro FM ni mani shesheni hakuhi nawe. Inoro shesheni hakuhi nawe. Ni tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njetago Moses Gige faida tupu. Mathako ma kuhura gataro muiko na maria maratabanagirio rũĩ-inĩ rwa Thagana kaunti-inĩ ya Murang'a na marikitie gutirihwo na kuria timu ya bũrũri ya Kenya iratugirwo na midira ya dhahabu thutha wa kũiyũkia ũhotani ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Muthenya wa muthia timu cia gitaru kia Afrika igitiriha macindano ma kuhura tutaru muiko rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a mbĩtĩka iria irarĩ cia mbere Kenya guthagania. Timu cia Kenya cia rume na airĩtu ikĩrirũkia bendera ya ũhotani na gũtugwo na iheo na ngoga cia dhahabu. It has not been easy because we can't find girls. Girls are few and they can't do this, but we challenge other girls to come and join us. We are so happy that we have taken the gold home, and we want to take this to other countries, other continents. We want to host this even further. Timu ici cierĩ cionanĩtie njorua na ũhoti mũthako-inĩ wa Down the River ũrĩa no agũthiĩ maĩ-inĩ itĩna rĩa kilomita itanyihĩire 4 na nginya mũthako wa slalom. Na kuna uwezekano sana wa kuleta dhahabu, si katika hali tu ya kukimbia, lakini katika michezo ya maji. Kwa hivyo sisi kama federation tunahitaji sana, tuna thirst kubwa ya kuleta medal ingine ambao si ile tunajua ya kawaida. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangina ũrĩa wĩkinyĩtie akigathĩrĩria timu cia Kenya na kuga thirikari ya President William Ruto no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra taranda na iheo cia andũ ethĩ. So federations, they run and manage their games. So for us as a government, we have a responsibility to support. When we support federations, we are supporting our talents. And today, when we are here with the Kenya rafting federations, it is their responsibility to organize these events. Sometimes they go ahead and get sponsors apart from the national government. But in this case, they requested that we support them, which we did, in addition to the few others who came on board. Rĩu timu ici cia Kenya itanyĩtwo gũkanyita itemi na kũrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika mathako-inĩ ma kĩmabũrũri marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Argentina mwaka ũyũ tũrĩ. In October, next October, maybe in the half of October, before the championship will take place in Argentina. Metha-inĩ ya tufa wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tuhungure mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kuria Nancy Kangai aratucorera mbica ya maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia ngucanio iria cirakorirwo cigĩtukũranwo weekend ĩyo kuria macambĩki morĩtie atongoria a kaunti ĩno kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ kĩmathako. Kĩrĩmĩthako weekend ya thirati mwanya mwanya nĩ ciracemanĩtie njĩra nini ngũrani kenda kũrima na inya na arĩa kĩrĩ mũthako ũrĩa ngũnjĩrĩte gatagatĩ ka kĩrabu gĩa Karewa na Makũri kĩanini gĩa Karewa Wandi Atongoria akũnjĩrimba mũthako njũbatarĩrĩtie namna gani ambĩria mbere wĩtagwo atĩa na nĩ mbio gũkenera ũguo
Wanaingilia ng'ondu tatu wenda kwa masi kageni walichandi omde ni mubiro akale wonkenetie yake nyinyi beta kwa mubiro akale wa bankenia mwana omwe tu atuingilie mubira tukuingilia ng'ondu mbili na ingine tunaenda kuingilia ninde nkera atongoria baririkana giana ira bagabaretagira mibira ngojia kubaka na kile athaki bakiuga Sam Junior ndakagira kale wale ndibaleti twiraka ligi ya kibara Super League twiraka ombe na Makuli FC beta wa Martin Munene mudaki wa Kala FC game imekuwa fiti to kena we nego kwenda to netito win the captain wa klabu kya Makuli beta wa Dennis Mkweli. The game was not fair, the referees not fair too. Nonto Makuli team, they have scored a goal. Linesman, by the way, he had no uniform. Na complain uga te goal. Methani ya mithako kuma Mara Bitakangai Kiremu. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Metuva wa mathako na Inooro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18 idokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambĩrĩria Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya nĩguo Jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ Karatina Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka nĩguo Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karũimbo Mũkũrinũ Jonato Gĩkonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari. Yes, ni mitambo ya Inooro FM riu ari thaa 3:27 ni wega ngwire ati mitambo ya Inooro FM umuthi tunyitanire na Safaricom ni mugithi munene wa guka nginya hari uri nigetha tukorwo twikuhe ndeto njega igie Safaricom na maundu mothe maria wagirirwo ni gukorwo kimenya maria megie Safaricom. Riu umuthi Jeff Kuria ona ihinda ritari haraya ni gukorwo ngimwetha nigetha akorwo agitumenyithia maundu uria marathie. Ni wega ngwire ati umuthi tukiri mwena-ini kana umuthi uyu turaria nawe turi mwena-ini wa Keno kana tukwanjia kuria Thika. Twanjia Thika ni tuguthie kuria mwena wa Keno ndeciria riu ni hindi marakura kuma Keno ni guthie nginya itura ria Murang'a, kuma Murang'a ni guthie nginya haria mwena wa Mukangu, kuma mwena wa Mukangu ni guthie Karuri, kuma Karuri ni guthie Koimbe Kangĩma Kĩrĩa-inĩ nginya Uthaya. Nyitanĩra na Inooro FM na Safaricom tondu kwina iheo cia mwanya na rĩkorwo wanjĩra nĩ wamũkĩra kĩmwe gĩacio. Kaire tutarugama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo bigere njega na wairimu toki na waithĩra ona ũngĩe namba nuthu ndirona ta igĩrega cingĩ ithathatũ nĩũkanengera tũcemania na mawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu
ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Uyu etagwo Tony Young ari mugithi-ini wa Inoro FM. Rwimbo ruru ni ukuruigua wega muno wona wagitikira gukorwo ri mugithi-ini uria riu ugukorwo kiuma haria Keno na wewe kuria mwena wa Murang'a mugithi muthenya wa umuthi ni ugukorwo ri thiini wa county ya Murang'a. County-ini ya Murang'a ngikwira ni ati mugithi urakura mahinda-ini maya no gukorwo gikura kuria mwena wa Githika Kiganjo. Kuma Kiganjo ni ndakwira ni uguthie Keno, kuma Keno ni Maragwa, kuma Maragwa thie Murang'a, kuma Murang'a ni kuria mwena wa Mukango, kuria mwena wa Karuri, guthie uguo Kangima, Uthaya muthenya wa umuthi. Rucio naguo ni matura ma Mukurwe-ini, kuma Mukurwe-ini ti gukigera haria mwena kana kuma Uthaya niguo mugithi ugakurira, ni ugagithie kuria mwena wa Gakindu, uthie Mukurwe-ini, uthie Karatina, uthie Nyeri, uringio guo nginya kuria mwena wa Chaka. Njamba teno ino ni gakorwo kiina muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio. Ungiko ni uri waigua rwimbo rwa Tony Young na mawe kairetu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe. Yes, ro kwaja hari mbeu njithi ni rwega muno. Niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe. Na nguririkanie ndina mbia ciaku ni ciringi 100,000 na ni thutha tu wa ndagika 24 after 24 minutes uige thimu wega bururi wothe ukigua ngwitire 100,000 rucio ni 300,000 na ndirehoka no gwako na 100,000 hau kabere no rucio ni 300,000. Riu kioe thimu yaku uthi haria uhuragira wakinya haria uhuragira uhinye *272*1# wona warikia gwika uguo ni kuona ka app kanyamu karoka ka prompt wona kaugoka niko gwikira pin yaku kuga ni weyandikithia na ciringi 100 na kuga ati thutha wa ndagika 24 nie ta mucwe bururi wothe ukiguaga no ngoro ngigwitira ciringi 100,000 ati mucwe auga atia *272*1#. Iwona wanyenda guhe kiria giothe wendaga tiga kumaka ona gwaka ithuĩ no tũgaka acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata rĩu ena ngatha makĩrĩra ithuĩ no kũmatha na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe. Wambugu wa Autospares Nyahururu tandora maitho wone no ihũa rĩa ngoro rĩorĩ wa ngoro kwĩroragĩre ngona toro nĩguo wĩtĩkie niĩ ndĩrĩthiaga thoko kũgũra tũindo na ndikamakio nĩ mũhuko na mawe kairĩtu ĩno nĩ wega ngwire ati mama mugithi ni ugukorwo ukiri mwega muno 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 mugithi uyu wa Inoro tunyitanĩire na Safaricom tondu mundu gwitwo Tony Young ni agugikorwo anyitanĩire na ithuĩ. Nĩ wega ngwire ati mugithi riu ni hindi rienda kwaranĩria na Jeff Kuria twire kuria mari no we wi kuria mwena wa Thika kuria mwena wa Kiganjo hau neho mugithi urakura kuma hau uthie kuria Keno Murang'a Kangima Uthaya nigetha wa mbere wambe umenye maundu maria Safaricom mungiteithania nao. Ni kuri maundu ma M-Pesa namba 2 ningi ni kuri mikora iumagiria mikora mioru muno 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 muno
mikora itumaga ringi nginya andu makorwo magite mbia au muthenya o muthenya hanaho ni ukorwo githomithio makiria nigetha kuma umuthi ndukana korwo ukiingira moko-ini ma mikora. Good morning. Riu gukinya hau ngwire ndagika oro yothe riu ni ngukorwo ngiaraniria na Jeff Kuria. Riu ndethana na Jeff Kuria. Ndikoriri magethoma na ndirime ngĩcietha ikĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa naniĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa Tony Young mugithi-ini wa Inoro na Safaricom. Ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti njomo kuĩye ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinagĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa waneire ngari yaku kuage nayo kibo wamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ Amadore waria Thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa
wateire mutumia tuikaranagia nawe ugibutithia wira ukihikia ndure nawe horagia mwaki gwaku rika riakwa rigetha ona indo cire ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndigoririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha Riu reke tukorwo tukiaraniria na Jeff Kuria tumenye haria mugithi ukinyite. Kwerwo atia Jeff? Hello? Mwalimu? Yes, kwerwo atia? Wana atia rucine? Gutire kauru? Ehe. Mugithi ni muhurite safi? Riu twi handu hetagwo Keno. Oh, mwikeno. Hetagwo actually twi kiganjo ti Keno, twi kiganjo. Kiganjo Thika. Kiganjo Thika. Yes. Guku nikuo turahana ho tugukorwo tugi flag off nigetha nake muikari wa hare hegwitwo Keno na Muranga akorwo atwetereire na no mukigera hihi hau maragwa maragwa no nginya turigerera ho. Okay. Na riu mugithi ni wohuritwo cabi already. Yes. Na gitumi kinene gia tukorwo twi guku turenda gukorwo tugicokeria customers a Safaricom ngatho. Yes. Tondu wa gukorwo me na Safaricom gwa kahinda ka miaka 18 niguo twina mbegega iheo mwaki kuma gwa Safaricom. Yes. Mundu wothe wina biashara yake na nira gukorwo agikigithia mbeca ni kuri lipa na M-Pesa niguo na kuri na pochi la biashara. Yes. Na to uguo turu ningi kwina maundu maingi muno ndiu kana nimenyete Safaricom ni marehire kindu gitagwo Zidi. Atiru no wege mbeca ciaku ta ngiri 10 ugaciga handu ikagiaga na interest. Yes. Oguo Zidi ni njega either kuri we mundu kiumbe kana kuri biashara yaku. Yes. Undu ucio ngi ni horo wigie tunuki wa offers. Yes. Ile ni nyingi muno guku gwa Safaricom star 444 hash. Yes. Ukahota gukorwo ukiamukira mbegega icio ya iheo mwaki kuma gwa Safaricom. Twina andu ingi muno guku twina Munai Generali. Yes. Uria wa kuria Radio Citizen. Niguo twina Mwala. Yes. Na twina mwanake uria witagwo Bensu. Ni hega muno. Riu ceceni ya Inoro ri. Yes. Twina Gikonyore. Twina Karubo Mukurino. Na twina Tony Young. Oguo ngwenda wambe warie na muthuri witagwo Gikonyore haha. Reke njarie nake. Nigetha ngurehere mundu wa Safaricom moja kwa moja mwarie nake. Sawa. Asante. Kwerwo atia Gikonyore? Utena uru. Umuthi ni ndaigua wi fiti. Umuthe ndefiti. Ndwikite ati? No kanini tu manika ukiona bara. Tuguko gwa Safaricom. Yes. Ona njekirete gatishati kao hana laini ya thimu. Guko to maundu ma Maklendo. Koguo riu andu aria me barabara-ini meterere Gikonyore. Gikonyore gukokite. Na no kanini twekete ati? Ndukingombere ngiri ngagucokeria rucio ndareho Gikonyore aria na Jeff ndakarakare gwenda wari na mundu wa Safaricom mwe haha mwarimu we akwira ora kurathie ndagike imwe nigetha ngitinie thimu sawa mwarimu mucio halo mwarimu kwerwa atia ya muno riu ri yes turaranirie nawe mwe kwemwe mitambo-ini etatwire mundu nu itawo Peter Jehia kana Peter Ngige Jehia yes riu Peter Jehia tondu riu mwe mugithi-ini kuma umuthi wothe ri halo tondu mwe mugithi-ini umuthi ri matanya manyu ta Safaricom ni mariku no gwira our customers ne thegio miaka makorete mena ithwe yes
na uthomithia andu itu atiri kuhura thimu ciringi imwe across all networks mundu akainya star 444#. Akagiura minutes wekira ya tembu kahura thimu direct ukainya star 444#. Kahura minutes yero no hudire calling across all networks na no ciringi imwe across all networks. Ciringi imwe ro ndagika na hau nao ni andu aitu a biashara na lipa na M-Pesa buy goods na mundu na pochi wena loan mangikiheo ni undu wa kuhuthira yo haya mundu no heo loan. Yes. Gukiri kwega muno ageke boost biashara hakiri hega muno. Asante. Na no muguthie mugitumenyithagia muno maundu makiria kabisa. Asante sana. Ariu ni kwira andu itu momere thika thikeno tuthie Murang'a angema turekerie uthayo mothe ni hega muno. Asante sana. Jeff ali nake aya murutani hau ni hega riu twi haha hetagwo kiganjo niho tura flag off. Yes, tuma kiganjo tuthie kundu gugwitwo mwena wa Keno umuikari wa Murang'a mwire eharira twina mbigiga ihe mwaki twina airtime twina t-shirt twina ngofia twina iheo yani mwaki kuma gwa Safaricom uguo tucemania handu hegwitwo mwena wa Keno. Yes, na wira andu makiyumiri na njira njega na mundu wothe ukoragwo na line ya Safaricom customer witu ri yes umwire eharire gukorwo akiamukira offers kuma kure gwa Safaricom no gitinde wega. Ni dake na Jeff. Asante sana ucio etagwo Jeff Kuria turaraniria nao riu ni hindi mugithi urakura haria kiganjo ihi we mwena uriku haria hothe uri eterera riu ni hindi maundu maroka wega na nie riu hatari nganja thutha wa ndagika cigana thutha wa ndagika 19 gwitire thutha wa ndagika 9 gwitire mbeca ciaku iria ndatinda ngikwirira na ni ciringi 100,000 rucio ni 300,000 na no tuguthii uguo tutindikite riu ungigikorwo ukigeretio ya thimu yaku uthii haria huragira otoguo wakeigua na ni thimu ya Safaricom uhinye star 272*1# uhana tari kuhura urahura wana tari kuhura urahura ni haguka kanyamu karia getagwo prompt ikira pin yaku hau wekira pin yaku hau fata riu no gweterera star 272*#. Rwimbo ruru tiete ni rwimbo rwega na tirwimbo rungigukenia muno no niruo ngugithaka mahinda-ini maya tondu na muini onake uririkana ene ndathebete kanitha-ini muhunjia na rumiriri makiuma nja makauye uririkana ene ndathebete kanitha-ini muhunjia na rumiriri atatu makiringika acio nĩ makua iyo nini wako wale wapata potea mami vitu menyaga ndi muoyo na soka mucie naria nagia eunjele ngadungaria cia kuia ikoyo na etu tia kiwaye itikuaga ituka ciakwa ciarĩ nyingĩ ndongaga ng'ombe ciene nĩmĩra muroti nduka ciothe ikaingwo nuthu mugate wa mbomuro nĩ ndarĩaga mwana maĩ ũngĩngahĩa na thubu no ngĩcukari wa nguru kũririkana ĩnĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri makiuma nja makaurie kũririkana ĩnĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makĩringĩka ndarĩaga biũ ũrĩa kũrĩa ingĩtonyire kabati na njage kuma na kĩndũ cukari iria rĩa mũtu na maguta ma kũrĩa mababaĩ kũrindoria maembe marigũ meru ndaia inya ndagimarire mamia ngĩhũmũka
itokete na Kenya kebake ya soso kemeiterira curu-ini na ngianjiriria kunyua hau njoka ciana ikianjiriria gwathimura makiniurogia undaonokire ciarera muririkana ende ndathebete kanitha-ini mũhunjia na rũmĩrĩri makiwanja makahurie muririkana ende ndathebete kanitha-ini mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makeringĩka mũmbĩa nĩ akua kabiti mborera ciothe nĩ cioĩkaine nĩ ciakwa kĩndũ gĩothe kĩngĩrĩo gĩatimagĩrwo kanua wakĩoingaire inya tondũ ndĩmire ndĩkonenda ningĩ kĩrĩa kĩamakagia mũno ndiĩtaĩkaga kũngĩagĩire macaka ĩitũra kũu ndingĩtĩra magĩcaka yandĩkirwo-inĩ kĩao ngĩia ngũkũ cukuru wĩra wakwa warĩ kũrithania ciana ngacoka ngathiĩ kwĩra mwarimũ nĩ mararũa kũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri makiwanja makahurie kũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makeringĩka Suokaga mũtĩ igũrũ atanogoya njamba marĩa ndanagwa ngaringĩka matingĩtarĩka Jehova inya kwĩnĩ ndakurĩtio nĩ maĩ rĩmĩrire ndĩno indutĩtwo nguo nĩ ngoma ngui ciothe cia gĩcagi cirĩcĩkwa cia kũguĩma na kĩrĩa gĩothe cinyitaga harĩ niĩ nĩ nyama ũrĩa narĩanagia korwo ndahota kũrĩa mũthĩ makĩoingĩ nene yange hinya ta wa Tyson kũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri makiwanja makahurie kũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makĩringĩka mũhunjia nĩ akua Rondo wa gũthebea ndarĩaga biũ kuoha Yes, rwĩmbo rwega mũno rwa Kamande wa Kĩoi. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM na rĩu ndĩrona twatigaria ndagĩka tũithatũ ngwĩtere mbia ciaku kwoguo rĩu harĩa ũkĩrĩ no gĩkorwo ũnyitĩte thimũ yaku wega nĩgetha ngorwo ngĩgwĩtĩra mbia ciaku rũu rwĩtagwo parapara inegene rĩaku nĩ ndĩra rĩmisi inegene rĩaku rĩ camataroiko inegene rĩaku rĩ mũrĩ ũtaũki inegene rĩaku rĩhana ta redio nĩwanjia paraparapara nyanjagia gũcũnga mũi paraparapara na kizunguzungu switi paraparapara piritoni yakwa switi paraparapara piritoni yakwa inegene rĩaku tita rĩa kawaida inegene rĩaku gĩkĩ nĩ kipawa inegene rĩaku ĩno nĩ taranda rĩrĩa ũkũnegena gũtirĩ ũngĩaria nĩwanjia paraparapara ĩtiragĩroki switi paraparapara no ta mĩthigwiti switi paraparapara no ta Britania switi paraparapara piritoni yakwa switi paraparapara piritoni yakwa
mucie werokamu yaku yatomaga one sitione tarite iwajia para appetite yakwa sweetie para nota nyama choma sweetie para nota kachumbari sweetie para pilitoni yakwa isoka para pilitoni yakwa na muikyonge kirakara muno wendaga kwita ndoka gukuiguithia wanyinĩrie ciande ũkĩamĩrigo no gĩcoka kwanyu ĩwanjia para watemiria kwanyu mwendwa para wanigire nyiki rĩu para ndikomaga toro switi para epiritoni yakwa ĩcoka para epiritoni yakwa yonaga toro kuma wathiĩ ucio mũtumia werirwo ndĩnake nĩiwa sister ndakoretwo nake ngĩmũruta kĩmbu kĩa mũnyitĩte njuĩrĩ natigane ngai kĩaingĩraga iniũrũ no ngĩkinya mũciĩ ona ndetereire ĩwanjia para wenirio na kũigua switi para woirio mĩgĩga switi para ũkĩndigĩra thĩna coka para piritoni yakwa ĩcoka para piritoni yakwa. Hello? We mwega? Ni atia Breda? Hello? Ya, poa sana. Mimi naitwa Mushwe kutoka Radio ya Inoro. Ya. Nataka kuongea na Breda. Breda? Breda? Yes. Niko ikirete kware pesa? Uigiria dasiga na Breda? Ambili hapo, not sure. Haya, Breda we mwena uliku? Kitegela. Uko Kitegela? Sasa nakuita sababu ulikuwa umeingia kwa Rebesa na ulikuwa unajua leo kuna 100,000. Yes. Na ndio nakuitia sababu ni wewe umekuwa winner. Asante. Leo nakula kuku. Leo unakula kuku? Hey! Breda unasikika kama ni Gen Z. Hey! Uko na kama age ya miaka gapi? Uko na miaka gapi? 22? Yeah. 22 ni kumaanisha uko college ama uko wapi? No, I'm working. Na walai niko job site. Ati? I'm working. You are working? Where do you work? Nakupigia. Okay, I can call back. Let me get done. Hello? Hey. Hello? Yes? You are working, eh? Yeah. Where do you work? In a hospital. Oh, you are a doctor? Yes. You are what? Hello? Hey. There's no way you can qualify at the age of 22 to be a doctor. I'm a lab technician. Oh, you are a lab technician? Yeah. That's good. Which hospital? Niko Scan Lab. At Scan Lab? Okay, asante sana. Na Mungu akubariki sana. Thank you. Asante sana. Usione mundu ogeririe na ni Gen Z na undu wa mbere ni kuga were ukirukia kingimuteithia mahinda mo muthi ni ngoko na Ngai aromuteithia ni ndeciria agukimonyorere yagereire riu we nawe ndio ni atia tondu rucio ni 300,000 na kuma hau ni tuguthi tuongereire tondu riu we ingenda wike kiundu kinene gikirite hihi tari gukorwo ni ngoko mukung'eng'ana nayo no we nyende wike kiundu kinene
nä ndĩrehoka mũthenya wa rũciũ no tũkanyitanĩra nĩgetha nawe ũkĩnjĩre nĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kana kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩa, na nĩ ngatho cia mwanya mũno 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 we twakorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twaria, na rũciũ no tũkaria maũndũ mangĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere ngũhete ũhoro kakakana fane matomana tama wadungũrĩa ũtũigio tũnoragĩra tũhiũ na tũtũiga karabucabucia taenderi ũrĩa ũtũigio twendagĩria makara na rĩnyũrũ rĩgucokete tarĩa wa marĩ rĩu gaka getagwo Kanabani. By the way, harĩa Mũrang'a harĩ handũ hetagwo Kanabani, no rũu ti ruo rũgano rũrĩa ndĩ naruo mũrĩega. We are fine mwalimu. Good to see you. Nĩ hega mũno. Mũremi number 1. Nĩ hatirĩ nganja ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩkuo. Na wĩ sawa. Na nĩ niĩ ndĩroiga. Kwanza rwĩmbo rĩ. Ũraigĩra kĩrĩu. Nĩ reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ handũ hamba kũhĩngĩca na rĩu rũciũ nĩ harĩa. Thurie nĩ werĩ okuo. Niĩ ndĩrĩ okuo. Nĩ ndĩmũiguangaga na ngagĩkena mũgĩtũhe ndeto ingĩ, ndeto njega mũno. Rĩu mũndũ ũtarĩ kuo nĩ gĩkonyore. Na rĩu gĩkonyore ndĩraiguĩte akĩheana karũgano ndiũĩ mararĩ na karũgano karangenetie mũno. Nĩ tũthũkũma ekĩrĩte kamũnyore-inĩ tũkĩrehe gathĩna kidogo. nyeni icio rĩ augakorwo rĩ atĩ korwo mekagĩrĩrwo irio papa ũrĩa ũtigie cia gũkua rĩu nona atĩrĩ mũndũ makeria hethiri atĩrĩrĩ irio icio tondũ mũndũ ekagĩrĩrwo no rĩu ciarugĩtwo Saturday ũtukũ magĩthiĩ kanitha Sunday makĩrĩa thoko makĩrĩa kanitha agĩkuua mathi rĩu tũretwo Saturday nĩ twakuire rĩu atũhingũrire ũguo iga pupu igwatitwa by the way rĩ nĩngoretwo ngĩkena nĩ wĩra ũrĩa mũraruta. Thank you mwarimũ. Na mũtigatũiguĩre tha tũthekiei mũndũ wa kumũkania akaumũkania magathira. Yes, asante sana. Nĩndakena mũno. Na rũciũ rĩ rũciũ mũgoka ĩna nuthu. 9:30 tuke tene muke 9:30 nigetha tukime karugano kamwe twĩcanjamũre nĩ tũrĩ matũ twakinya ina 20 nigetha rĩu mũnjanjamũre na karugano kamwe ona nini ndĩ wa mwĩrĩ ũmwe. Asante sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ mũhĩa wa Maina ndĩrona eharĩirie nĩgetha akorwo agĩtũrehera mohoro na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na kuma rĩrĩa cihandire wega thinacara ya rũcinĩ. Good morning. On est seseni ya utugi notana inoro ene inoro osio de ore inoro no tuagia to yo isiti budini ore akore no toe inoro ene inoro osio de ore inoro no tuagia to yo. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ maheanĩte mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩretio ya kũgeria gwetha kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra bũrũri wa Kenya. Moigĩte ona gũtuĩka harĩ na bata wa kwaranĩria matirona gĩtũmi kĩngĩkorwo gũkĩrehe hamwe atongoria arĩa matũire kuo mamahinyĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Marenda thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia gũthondeka mĩeke ya mawĩra na maranĩirie na mwandĩki witũ kũu mwena wa Kajiado nĩwe Wacuka wa Kĩarie.
Agencies ciambirie kuandamana kutoka wakati wa budget up to now, tondu nimagete micemanio mingi, mara wote wanaenda hadi kwa social media but nothing. Hiyo ndio ina lead tena waandamane tena. Sasa tunaona hakuna maneno yote hapo ati ya kuongelelea, ni kukuja tu kutufunga macho, lakini hakuna kinyita hapo. So hakuna kinyata, hata hiyo mazungumzo haina haja. Tubambane tu na maisha yetu kama kawaida. Nĩ mĩario ya mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magĩtarĩria kwaga kũiganĩra na gĩikaro kĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ kao na thirikari, makiuga ta mwaka-inĩ mũhĩtũku gĩikaro kĩrĩa President Ruto agĩire na mbeũ njĩthĩ gĩtiaciarire matunda. Matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa manogetio nĩmo nĩ ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda iria maugĩte itikinyanagĩra, kũrĩa mongereire atĩ matikoretwo makĩiguo ona thengia wao kũrũrũngana hĩndĩ magĩtetia thirikari. Kama last year waliitisha tukaongea nini ilichange, kuna kitu ilichange, kuna kitu walifanya, unaona, kuna kitu walifanya. Hata sasa tukiita sasa tuanze kuongea mambo na hizo at national, hakuna kitu tutasaidia, hakuna kitu change, unaona, mashida ni zile zile, kila kitu ni ile ile, kila kitu akatu venye iko kama saa hii. Ende kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩmwe kĩao matarĩirie gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũiguano hatarĩ na gĩikaro, makiuga nĩ kinyagia kũngĩgĩa na gĩikaro kĩa ũiguano nĩguo gwethera bũrũri kĩhonia. Nothing can happen without a dialogue. Though mistake have happened, but now we need some dialogue with the government. We also need government to intervene on issues of abductions. We need government to stop extrajudicial killings and also to compensate the families that lost their children. And we will also cool down and give the government time. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Tuingire Kirinyaga kuria ciiko cia maabitha borithi kuhuthira hinya mukĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani hamwe na gũtharĩkĩra andũ matarĩ no ciuke no irathiĩ na mbere gũkũmithio nĩ atongoria ikĩro-inĩ ngũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mbegũ cia ũrĩmi Wangũi wa Ngĩrĩcĩ aroiga mahĩtia manene kuona borithi magĩtharĩkĩra nginya andũ marĩ irabu-inĩ kũrĩa Kirinyaga, ona matoinĩte watho arahinyĩrĩria borithi maigĩrĩrĩke na njĩra ya kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ arĩa mehananagia na arũrũngani na magacoka kũhithũkĩra na gũthũkangia biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Arĩa merĩtwe mige usalama gũkũ marathi magakora andũ makĩthaka puru makambĩria kũmavũra na mĩbira na mĩtĩ maramavũrĩra andũ. Tiganai na andũ makena ikeno ciao, wachaneni na watu wakae na raha zao, lakini ona mamenye they are also Kenyans na nĩ gũkinya andũ makuga enough is enough, matikareke andũ makinye vao. Tondũ tarĩrĩa ũkĩte we una biathara yaku ĩkavĩvua na we ũtĩkorwo ũgamaga biathara yaku ĩkavunjwo kiwa indo na we ũndũ na ũru kuna mavetia na twatwara hathara andũ bingi mũno. Number 1 watwara hathara kaunti yaku. Number 2 watwara hathara mwene nyũmba ĩrĩkũ na nĩ arĩvaga ushuru. Number 3 watwara hathara mwene biathara ĩrĩkũ. Number 4 watwara hathara andũ arĩa mandĩkĩtwo kũndũ kũrĩkũ. Number 5 watwara hathara andũ arĩa mathiaga kũgũra indo kũu. Rekei twandamana tutigane na indo ciene, tutikavũre ngari cia andũ na mathiga. Oho mũmbunge ũcio wa tene nĩ aroria thirikari ya gavana nĩ mũmbi kũu mwena wa Kirinyaga ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa makaya mamwe marĩa makoretwo marĩ namo. Tũthiĩ rĩu nja ya bũrũri na Palestina angĩ matanyihĩire 67 nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbirarũ cia Isiraeli gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ngero ĩratũngirio athamia bara arĩa maretereire kwamũkĩra ũteithio wa irio irarehetwo na marori nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN na kĩama kĩa irio thĩinĩ wa thĩ WFP nĩ kiugĩte nĩ kĩeha kuona arĩa maroragirwo nĩ andũ meheirwo nĩ thĩna wa ng'aragu na bara. No thirikari ya Isiraeli nĩ ĩteanĩirie riboti ĩgiĩ namba ya ikuũ icio iria cianĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa arũi a Hamas. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, mũthĩ mũnene tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.